mwalimu wako wa nyimbo Joseph Kamaru Rubero itaguoda nuko cia mitahato Gecebania na ruwa kirurekereria kaiti danuko idanuko ucio muthuri ni kwire tukimutambulite na tukamwetekeria anyway. Yes, is the only one who is allowed. Yeah. Watanukeirwo ni nyopano ende jaya muri Rubero ni urathi wari munene muno wa uria riu ithue guku tauni tutirenda gutwara ciana citu kuria gicagi cigeithie acuwe atata we aria makoragwo gicagi na ni wona akaundu kau ndithemba ati urona nginyagia mwana aretherwo nginyagia ati angaki ngairatu iria atangithecwo ni tumeigua wana watu arakura ciana gicagi akanginya ni citwarire nginya itingire anduma iria twariaga turi anini citue nginya gutua nathi citue kuhaica miti ati na ndakahurwo ni karukungu ngane ahingikanaga wakona ruciana ne ciarigani ndakuranaga mburi ngui ng'ombe ana we kora ciana ciumite na virathi gukama ngui ende ng'ombe to ne cionaga kuria TV ni magikama ni makionaga documentary Alikia kamaroragia ndukana conoke mbere ya muciari ndere ya mwathie gicagi ona waku agakuria ngui eno ekuria mirio ya muhirigo riku ni todo ngui ya nyama acoke akore mburi raria mirio ageciria niki anza mbona dogize yetu yazikulange nyasi kamai no na hari oguo ona ara megecagi ni megufatara hage rwimbo rumwe mundu ine no ni idea ndirahe Seka Junior mundu ine rwimbo rurari ru uhoro wa gicagi magiuka Nairobi we no Nairobi magicoka gicagi tondu riu nao ni andu mauma gicagi magatukanirwo ukarigo kaigwathi atia ningi tari mundu akete akora chiwawa ayecia ni thunguro raigire nyumba kagui gaka kama burabure gi okora gathije Jari ito yako thisha ikuhe hakuhe gukinya umuthe ni muthenya munene okuma riria mbere gukuruma nginyagia hau Ngai amukinyetie thie na mbere gutweterera haria Kameme FM official na rikana thiini wa *466# twina kiondo giaku ikafu na ithathatu uracagura gatagati ga gikafu kimwe o gikafu kina mbeca hena pop up ya M-Pesa haria ukureherwo ikira pin yaku ogutinio 40 bob chagua kikapu *466# no ririkane bonathi irugamirire ngirigire andu mbere turahe ni igana rimwe urageria kuhingura box makiria mari tarimwe murimi ni ukwenda kumenya njira njega na njiru cia gutigirira ati ng'ombe yaku ni yakuheiria ria gikiro kia iguru ng'ombe yaku no gima mwega wa mwiri yagia na ngothi njega na mukamo wa thera nyitanira na gatonyo wa bugwa na mutheki ngei tukiarahuka magutaririe ndeto njega kuma kwa Vital Animal Health. Kabla nichukue simu yako niambie kwa nini wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utaona ya Filau. Sasa kwa harusi tulikula Filau, tulikuwa tumestaajabu ya Musa. Na nikuulize hii ni Musa mgani? Ni Musa ya kina nani? Sielewi. Kupata wahenga kama sikiza tune yako, dial *811 623#. Haya! Ukinyere makina ohogewe hameme kayo kamoinge Otira korekia ohogewe hameme kayo kamoinge Kameme na muthenya munene muthikiriria murata uyu wa kana kuria tukoragwo tukinyita ugeni njorua ya kothi koguo aheo tumai haha uguo nigetha korwo agika kindu gitagwo warm up ntugukorwo tukinyitanira nake ica ikuhi guku gwa Kameme kayo kamuingi tugicanja muko kanjita mzima yes na nigetwo gathemba Chef the Kingpin yes aka TBT Mutaikinya himself aka msanii wa sana na kuragi ukagita ore mucondo githuka mathai Kingpin yakenyita giukagenyita Kingpin no ndarekia ciothe eyo Kingpin ri reke yabe ikare tondu niwe raria ni araria thaici na niye wari otorathi ure uthiru girls getwo Biswale Mdoye ni kwaria githweri kiega na ni ngatuika mutangathi getwo msanii na kuya ni ndarapaga
Ukiona nimestand sidani iko easy nimepass vitu mob za kukera anza na discouragement akuwa despised zote nimepass fitina na kejeli matusi na yochuki zote nimepass power of prayers na feel niko dry sina Holy Ghost kimbia kwa my friends when they show hey you no sina hiyo time ya kusub shida zako lakini bado niko strong nina stand na JC yo lakwira thukuru ngima yago wagathi ikara mwana ore Gĩtũmsani na rĩtwa rĩgĩcika so ino ndĩrathi na mbere thi harĩa wĩngoru yako ofisi arĩ ũmũthĩ athereko rĩa tumĩ ngwĩciria ona ĩrĩa wanekwo rĩ ndwarapire iyo anga ndiarekereirie maũndũ mothe ndiathire baby team maũndũ mothe hĩndĩ ĩyo nĩguo Uthiru Gas ũrĩa ainĩte karwĩmbo karĩ kega mũno ringtone yes sasa gospel inabamba watu wote waipenda no ndarĩ wa Christian Union ndio rĩu twakĩmetaga biũ na mũndũ ũgwĩtwo Chalo wa Charming nĩ atũhunjagĩria kũrĩa Uthiru Gas na rĩkaga karwĩmbo gathiaga atĩrĩrĩ no, say no to the evil. Yes to Messiah. No to the evil. Tunamukanyaga. Rura inetone kada yale very brown. Ndiririkana rĩtwa rĩake. Tiganayo. Riwidio weekend challenge cia cukuru ule. Msanii gĩcoka gĩtuo school captain. Dale ginya na gakiubu gakwa gĩtuĩka Christian Union chair lady. Kule rĩu nĩ kũrĩa special diet no arika andũ arĩa TBT no mũthenya TBT Thursday andũ arĩa tũrĩaga special diet rĩu niĩ ndiarĩaga nĩ gũkorwo atĩ ndarĩ mũrwaru kana tũmaĩ tũhiũ rĩu niĩ nĩ ũndũ wa ũnene ũcio ndakĩhetwo we nĩ mũkũiga rĩu nĩ ngatagĩrwo bithi aca ũguo mwarĩ well up nĩ ũcoka rĩu ũrĩkie mwaka ũcio tikuga twarĩ wera niĩ Ngai ahũthĩrire mũthuri wa gĩtĩo mũno brother ya my dad wĩtagwo Rumba Kĩnuthia Wakiri no wathomithirie tondũ nĩ ndarĩkia kũrĩa Mũthaitĩ na Max yes 376 out of 500 mwaka wa 203 ũgũcoka njĩke atĩa nĩone rĩu ũrĩa kũkĩndwara secondary na wauga wanyitĩrĩirwo nĩ brother baba wanyu yes no wathomithirie yes Wakiri etagwo Rumba Kĩnuthia Wakiri mũteo mũno gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya akoragwo kũ gũkũ Kenya Kenya nĩ Wakiri gũkũ Kenya yes na no arathiĩ na mbere gũtungata Ngai amũrathime harĩa hothe arĩ wow nĩ ageithĩke mũno harĩa arĩ na Ngai amũrathime na baba arĩa mahana tocio marathimwo mũno rĩu tũkwamba gũtithia hanini ndĩtorwa twambe tũrĩhe mbirũ cigana ona tũgũcokereria hau ha baba wanyu rĩu gaturwa ka baby tu rĩu ndũkĩrĩ njorua yako tondũ ĩrĩa ũgwĩkĩte ũgwĩtire ndone hana terĩa ngĩ wetĩte nĩ ũrĩ kĩara gĩa gwĩta njorua ikaga gũkinya tondũ Hezedo mũkĩũndũ kĩrĩa atwĩkire atwĩraga ndaria na Karonjo athiĩ athikambe gũka ũkaigua nduthi ahĩtũka ukarigwa kwa mheshimiwa Kalonzo kaikwenda nduthi kaikwenda nduthi ofisi thĩinĩ mũnene anjĩrire ndikambe gũka Karonjo nĩ akinya tareka kaba tũngĩamwĩkĩrĩte live tũngĩamenyete tũngĩathiĩte live nĩgetha mũthikĩrĩria Benya ithuĩ nĩ tũmũhang'eire njorua ya kothi nĩyo yarega no wa ũmũthĩ ndahana kũrega we nama ũmũthĩ sawa ndona ĩthĩ ndona twanditu ndona thimũ ũrahinya hau ndegũka wona yaga-rĩ we nĩwe ũratuĩka njorua by force by fire ũrĩa waigua ngĩthiĩ ũrĩa tũrathiĩ naruo ũgũtũhe ndeto kũria ngũgũtwara tũkwarĩria ũhoro wa maũndũ ta mau wanjĩra ũrĩa rĩu wathomithirio nĩ yanko ya baba mũnene tugaga nĩ baba mũkũrũ baba mũkũrũ my dad nĩwe last born rĩu mũthikĩrĩria ica ikuhĩ tũkĩtanya kũnyitanĩra njorua itũ ya kothi tũkũririkania nĩ tũragũbanga harĩa *466# star 466 hash wana wahinya tu o star 466 hash thimũ-inĩ yaku nĩ ũkuona haumĩra box ithathatũ wona wahinya ndenda kũhinya star 466 hash ũguo nĩ hekumĩra box ithatũ box ĩrĩa ũgũcagũra ĩgũkũrehera message ya pop up message ya M-Pesa ũgwĩkĩra pin yaku ya M-Pesa wona wekĩra pin yaku ya M-Pesa hau ũkũrengwo ciringi 50 nawe box yo no nginya ĩkorwo ĩna kĩndũ kuma 1,000 5,000 10,000 3,000 hena box ĩmwe ĩna 6,000
ngiri magana matatu. Yes, na ndarora haha karafiu taine ndrona ndomereri cithe iria ndiramukira ririkana twina maabitha akuma ruhonge rwa guthurima ciothi ni undu wa wigerereku na waragania wa gukunengereria mbeca ici. Ndrona bonathi tutuhete andu 56 koguo kwina andu matanyiheire 60 aria tutahete bonathi ya ciringi 2,000 we urageria kuhingura box ukahingura ya mbere ukona kindu ya keri ugathie na mbere witumite kugeria gukorwa ati ni uramathana na ciringi iria tugire ni mbeca cia muthingi. Turaugire gutire kindu kiritu ta gwetha mbeca cia capital, mbeca cia muthingi cia gwibanga. Mweri uyu ni mweru, mweri uyu wa mugira njara wibange muthikiriria, andramenya ndungibanga utari na kindu okiro to ngifataraga mbeca icio nicio ciru catapulta. Nona catapult kanyam kana twagucagia to gagabia yani yetagwo una githungu catapult. Capital koragwo catapult ya muturire. Very good. Ne wikagia mbere ogwo hinya *466 hash shagura box imwe ukorwo wi mbeca-ini kabisa. Na tugathie na mbere chef kwira muthikiriria tuhoere bururi na makirio ona thi ngima tondu muyuro uyu wa mai urahutie kundu guothe. Tanu ndronire Tanzania kwina ngari ya ciana irathiaga thukuru na ngacokeria ngatho ministry ya githomo ni gutiria uhoro wa githomo kuhingurwo kiumia giki korwo tukihingura kiumia kiria tukirorete. Imagine iraguire daraca-ini na irari na twana makiria atwana tuna turahurukira hau mai-ini rushini tene kuria Tanzania. Ntuhere Tanzania tuthie kuria Qatar na mabũrũri ma utongoĩ wa Arabu na kuria Dubai. Dubai ko gina Sheikh ni aremetwo ni uhoro uyu wa muyuro wa mai ku ni kurito ginya gutiri kundu kurathiika ginya airport no nire tu ithu ni twahotire guthie Malindi ku gutirathiika wa pole gaya magitirema riu ndugathake no amenya Dubai ni bururi uriku wa maitu ithu no tuhoire ngai Dubai ni tibo bori mutongu muno ayaya na Sheikh riu ona kindu ekite arauga kuria guothe gukoretwo na mwanangiko wa indo mabũrũri mothe mahutio Gulf states macio ma utonga wa Arabu ni manireire makiria ma bilioni 90 billion iria cikuhuthika guteithiriria na guthondeka kundu guothe. Nona mundu wothe urahutirio ni maundu macio akorwo ni nyumba yaku irathukire urathi ugathondekerwo na arauga kuma hau hena airport egwaka ya trilioni 40 ndugathake na mbeca icio 40 trillion no tuma billion tuthiaga trillion wethe tuma trillion tuthiaga ke ne zillion tutuma tukathia zillion one tuma zillion tukathia kiria trillion wena Stacy twena maundu macio ya trillion uma trillion eni ugacoka gathiru haria hetagwo free area hau hatire mbeca hau tutumakanaga uhoro wa mbeca riu kuu tutiroraga mbeca kuu ni matu-ini by the way etagwo 6 trillion waume zillion wa baterete icio ni twira muthikiriria muthenya ungi icio utigana icio ona giru kiria tungiracokia ngatho ruta guku bururi-ini ni ataru aesini waitu mambia kuheana basari cikuru itiracokwo next week one ni cigucokwo na cigicokagwo ri ngurikiria haria ha Dubai arenda guthondeka airport ya 40 trillion niguo riri hindi ciothe gukagia na mwanangiko kana kugia na muyuro wa mai kundu andu nginyagia mangikaraga kundu gacumbiri-ini yani ni tariri anda guthondeka ta nyamwe yakitwo ni nuhu one kiundu ta kiu no ikorwo ni thiini wa kiwanja kia ndege tutikariganirwo muno tondu ndireragwo kuria mai mahiu ri El Nino ya 1997 hedemu cioragire andu ati makiria ma 6 kuguo ni undu wari kuo hihi mbura yari kari karingi tugukwambiriria kuriganirwo ugo tutikariganirwo haria hothe turagurarire tuthondeke ni undu wa rucio. I get you. Baina ni undu wa bata muno riri tutigatengerage riria kwaura one tutigathie guthinga marima riria kurire twathingaga tene ati kure ciana ni ciracoka thukuru na niga basari nigo tukuga riri andu makiheane basari ciana igicoka turona ndukundu kuingi ni kurakiurire muciarire gitubeca reigeire ni turathire andu anene aituruga esimu ari maheane basari taru mundu ndamenyithio ni Kenyita witu Kenyita ni umui aca no njirire Kenyita ne witu no wa BBT ne family friend ne taitu amenyithia taru kuria kwao ni maraheana basari mundu gwitwo Gigi Kagombe ni mweshimiwa
Wagatundu South ni araheana basari uguo ni arera andu othe irona andu amia nayo mundu athie wadi-ini ya gwake athiagire ki basari ira araheanwo ni Mheshimiwa Jiji Kagombe uguo niguo andu othe magirwo ni gwika left right and center icimiwa nigetha ciana igicoka cukuru next week ya giko isaba kanatia kabisa aure hega muthikiriria na ica ikuhe tugicokereria tuthie na mbere gukuririkania kumatha munyaka waku kuhetukira star 466 hash ororingi star 466 hash uracagura ikafu ithathatu ugatinio tu shiringi 50 amu ikafu ici ciothe gutire gikafu gitari na kindu. Yes. Aya na ndrona riu njorua ni akinya aikare hau waigua atia ndaigua wega mu wetete njorua igakinya karira gitu wega ningutherwo kiria ikarira gitu wega aya Nariri kana haria ciringi 50 watinio bonathi irugamiriire 2k andu matinyiheire 60 aria turanengereria githaini giki ni star 466 hash ucire tugukorwo twarora ni amaraikirio besha mwena uyu ungi ngirora karafuta yakwa star 466 hash wihotanire hau aremi uyu ni uhoro mwega kuri inyui ni tondu 1 acre fund mena discount ya 40% off hari solar solutions na drying sheets uhoro makiria ikara mitambo-ini ya kamemeke ukamu kwina njira njeru ya guthaka cheza sita twira mani nyotoria muno we na njira ino urathaka na ihenya makiria utekurengwo airtime yaku we urauga atia we ndutwire tumemenye naguo hotani ni kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ukarihwo na M-Pesa ucio kirohora mwega biu kwagira rimwe ini thaka cheza sita faster makiria ukihuthira 24224 ni uhuthu tuma kiugo kameme kuri SMS 24224 ikira M-Pesa pin yaku wihotanire besha hau By Teams only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jenga kuma NIBS Technical College. Githomo ni shabika na vunguro itale murango itangihingura muturire-ini wa mundu ari munini ari na mweke wa kwihaririria muturire wake wa matuko meguka kuhitukira gutua matua makinyaniru. Ithue NIBS Technical College ni tuguguteithia gutua matua marumu guoka ni gucagura kothi iria kwagiriire. Tuli na kothi cia certificate na diploma ta catering and hotel management, international hospitality management, food and beverage production, sales and service, international tours and travel. Tuli na rutani marina experience nene both academic na industry experience iria tumite arutwa itu magacire muno guko NIBS nitwekereire muno ugacirithia wa mitugo miega kuhitukira department ya counseling. NIBS ne brand itikete muno ne employers tondu graduates aitu marena uhigereru munene wa maundu guoka ni technology. June intake nirathie na mbere tucerere campus citu namba ya thimo ni 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Neva ithano na ndagika 32 mathaa ukimenyithio ni Equity. Riu no urehe cukuru na Equity kugerera app ya Equity, line ya Equitel, kuhura star 247 hash kana kureha direct kugerera Equity pay bill ya cukuru eo. Oho, riria wagura indo cia mwana cia cukuru kuma supermarket kana bookshop iria ena ruri rwa pay with Equity, ndugukorwo ukirehera transaction fee. Equity, your back to school back. A chance of the Mwigaliko wa kameme kayuka mwingi iharo-ini. Namaste, irafu igere shanyarari muthako-ini wa volleyball kuma guku bururi-ini Kenya Pipeline na KCB niireketie kwigatira tigiti wa semi-finale ibitano-ini cia kumatha kirafu njorua kia volleyball gitaro-ini kia Africa arikirekaria 37 ibitano iria cihaririirio muciini wa Cairo bururi-ini wa Misri njorua cia mwaka wa 2022 ibitano-ini ici KCB marahehengithirie bigi ganja wa ibitano ici arunao kuma guku Kenya
Kenya ario Kenya Prisons na seti ithatu hatari macokio. Kenya Pipeline ikiandikithia uhotani ota uyu na guikia ja lito team volley ya Cameroon. Semifinale ikohebo nyeki muthe wa gatano kiumia giki. KCB igitana thigino na Zamalek ya Misri, acio nyaralisha Kenya Pipeline igitukurana na Al Ahly ya Misri. Vaya viva team Kenya, tuwatakia heri dada. Tukiinamia Compass tumureke ikerekaria mbere semifinali ya kere ibitano-ini cia kumatha kirabu Njorua gitaro-ini kia Ruraya mubira-ini wa maguru arisho UEFA Champions League. Jabadito ya Jeremani Niklas Füllkrug nukunikire bao ya uhotani gifidi-ini kia mbere ndagika-ini ya 36 na guteithiriria Borussia Dortmund ya Jeremani kwandikithia uhotani wa bao muhatari macokio wagitukura tagitira kia wetima Paris Saint-Germain ya Faraja Signal Iduna Pakistani. Again, Adeyemi putting himself directed towards Füllkrug. Füllkrug is in. Füllkrug! Oh! Hysteria! There's no other word for it! It's a fabulous pass, Füllkrug! The aerial target does it downstairs like hit from distance is 1.21 gigawatts. Borussia maramatha kwegatira tigiti wa finale ritaria mbere thutha wa ng'aragu ya kuma mwaka wa 2013 kuria Njorua icishe UEFA Champions League mwaka wa 1997 makarika muthe wa keri kiumia turorete abatoni ni agucokeranwo makinyitwo ugeni ni Paris Saint-Germain kiharo-ini gia Parc des Princes Stade. PSG igakorwo igititimura na hibitano ya kuda gotome amu matire mahota kwimathira thubino ya UEFA Champions League na ritaria muthia kurika ikereka-ini ria finale rekimira kia mwaka wa 2020 kuria maikirio ja ni Bayern Munchen ya Jeremani na boimwe hatari macokio. Muhotani wa bao duranire gatagati ka PSG na Borussia Dortmund agacemania ikereka-ini ria finale. Muhotani wa bao duranire gatagati ka Bayern Munchen na Real Madrid kuria Real Madrid ya Spain igakorwo kinyitwo ugeni muthe wa gatatu kiumia turorete Bayern Munchen Santiago Bernabeu Stadium ikereka ria semifinale ya mbere irafu icigire ikiuma kabati ya boigire kwa igire. Finale ya kimera giki kia 32 ibitano icishe UEFA Champions League ni tariki 1 mweri turorete wa gatandatu ariguo wa gathathanwa Wembley Stadium mucini wa London Ngeretha. Kivumbi ichatefoka atentamente mzima muthoni wa inaina na waigua ni wa inaina tiko inaina kimathako. Kameme kayuka mwingi tutioyaga mathako na ithako. Juras again didn't get there this time and is punished. Gwita gwikira ngofia nyingi ndama hau gekira eno ya mwena uyu ungi tuguchapa kazi wewe makuria go Anchor Sports mumemerekia uzo kuma hau uguo kaina gutoa gwikira ngo we na ngofia nyingi mwe andu menya wikirite eriku ni ngai na tugacokeria ngai ngatho ni undu wa gwituma. Yes, na makirio na ngakienda ona kairitu kanini kare ukiriria kundu thukuru-ini kana kamwana akamenya ni wega hatiri bata wa shortcut guthie gwituma na ona tugacokeria ngai ngatho ni undu wa Media Max tondu na wahota gukorwo na taranda nene no ndukire na mweke handu ndungihota kumiumiria uguo ramiumiria. That is very nice. Kugo Media Max MFM always tukahoera ngai witu ngai tukamuho ya no tuhoere ngai wewe hana mundu wahoire akiuga atiriri Father we forgive you. You are nothing without us. Kwa sababu na gatoro dukana hoya we gatoro baba yari batuhoto macio kamereria ate I'm nothing, you are nothing without us. Dada kugathiriri we are nothing without you. No akiuga Father you are nothing without us. Ona ngedre ngiri akiuga tunabariki Mungu niwe no aturathimire kugo kuga tukahoya ngai akarathima Media Max. Yes. Amen. Na hidene ni muthikiriria ndiwe kana ni urenda kugura ngari njega itari na uhuthiri munene wa maguta. Media Max Network Limited ni irakuhe mweke wa kugura ngari ya Toyota Corolla Cross 2020 iria iri na engine ya petrol ya 1800cc ni automatic transmission na rangi wayo ni graphite. Oh my goodness, no gure ngari ino kuhetukira bidding process thini wa bahasha yaku
Iyo higete. Kandika thogora waku ugatuma kuri chairman wa procurement na disposal committee Goko Media Max Network Limited Goko Nyairobi. Bid documents ishi no shone wa afishia procurement area egoko DSM Place Kijabe Street gorofa ya gatatu mathaini maya mawira Monday to Friday wari hashirigi giriemwe iria o ne non refundable ne kuga dogocokerio ne kuga ne tabe yade kithia agikurumo wende kuona ngari ino shera out first Korea South Sea iriti kuwa goko wanathie goko yes irathie Korea CFA out first Korea South Sea irathie muno yes ona namba yao ni ndi 0741 543 140 yes 0741 543 140 na deadline ya submit bids bahasha ineo yako mihigete ni tariki 19 mwezi wa Mugiranjara wa gatano mwaka uyo. Kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makuru na runo twamukire wega embuta 92.3 FM Kameme kayo kamuinge Kameme kayo kamuinge Androna duno maraikirio besha haria thini wa star 466 hash tuone aikerioke ni thini wa star 466 hash ikafone ithatha to ogikafu kina besha uratini shiringi 50 unawekira pin namba yako hena Alfred Moiteke hiyo wama ito yokiero gaithi ni ndageithika uwe ni mzima tuona chef Gademba tugesha jamuka yes uwe ni muthenya wa Thursday TBT Thursday uwe mwana oreko de mwana wa Embu Runyenjes ko newera kana nikawira ndiraruta ndimendagiria matunda na njiguaga kwiheho matunda ni marehaga thina kurika tatha ici gutikarite wega uguo muno no ni ndona star 466 hash ni washera hau nigucerete dial star 466 hash dacagura box number 5 na nidehotanira 135,000 Kenya shillings. Yes. Oh my. Modo mwe rucini rumwe na heho eno riu mbeca icio guciroria nako gucirorio matunda-ini kana biacara ndiri handu hega no koguo no nginya make sure ni ndanyitira biacara hanini na ndukagwagoe tondu hari na 300 200 150 ona no hingure box ningi ukore ina 60 wongongerere hau iguru ndingetiga guthaka no thakaga na no ngwenderea ni star 466 hash tugeithiria aikari othe ya Embu na ni tumwendete muno ni ngumageithia na muri afata kuna na riu weri ugithoma no uririkane TBT hihi karumbo wakenagio nako kana gagukenagia muno matuko macio gaka gaendetwo muno ni gibakie ka Who Can Buoga Me Who Can Buoga Me rogidi maji ni tugukuhutiria wa mbewe igwe gitogo rindu wa kuingata heho muraruririkana Who Can Buoga Me I say Who Can Buoga Me Who do you see the hell I am and who do Stacy Diago Kawari gadero Who the hell do you think you are? Do you know me? Do I know you? Get the hell out of my face before me, because I am unsuable. I am unbeatable. I am Etago gidigidi maji na by the way gidigidi riu mwenyewe ile timu tangathiri ko icia ngani atigire kuina maji maji riu jiguaga ni ageire handu ceceni ya nigeceni yake gidigidi nake ni mutangathi wa ceceni imwe guku bururi andikirwo ni maji riu ni kundu kungi agikona iko mari hamwe ri no ahigure ceceni ndandikio uyu na maruta wira nake ukumathira muturire Twambe wifange anenere ngurire uracemania no utige kumeta kiria agogona makuruta indo
Agwada na desireti. Pado ile thank you Karatina University rogo mitambo ni loud and clear. Thank you totride jewa yako the gari KBL 207T box ni matatu. Mumete kule mwana wake Ajoya dereva bagi ya Ajoya, asante sana. Tambua dere tambua konda gari shode ili shikirite Kameme Kayukamo ige tugishokia gatho ni undu wa gutu shagura na makiri gutu tweshesheni nambari 1 na gwireka undu chef umuthi ni kuri tariki igiri mweri wa gatano ri ni muthenya uri uretwo World Tuna Day thingima yo nedo ri tuna nedo tuna iko kama kutuna kutuna hiyo ni kisheng lakini tuna ni thamaki ya goro muno ikoragwo na hinya muingi muno wa guteithiriria andu ni undu wa kindu gitagwo omega 3. Tuna iko na omega niwe ituhea omega 3. Yes. Itagagwo kuri Victoria. Lake Victoria no thamaki yo ni rathie ithirite kidogo. Koguo mabururi maingi riu ni marorio mamirore muno tondu niyo ithondekaga nginya maguta maya wona tukiheciana. Itagwo tuna. Uguo no guciana itaraciarana. Hena gathina kau ona riri maya maturigiceirie ugakora kwina thina muingi wa andu kwananga kuria njui iria cingi kurira thamaki ta icio. One wakorwo na mathina macio. Rukimenyaga tariu kindu ta tiger na kangaroos ikoragwo gitaru-ini kia Africa citire Kenya tumenyerere muno thamaki ino ndikaume guku Kenya ucambia guthira na kuma ciumaga nditikuga ni ciathira na ni mwari athina na ni thamaki na ngorio korwo na mbeca njega muno kuringana uthuthurira ni niki ni andu guciria andu guthukangia kuria njui iria cikuraga to ugakora Lake Victoria andu ni maikirie ma plastic na ikare mone kuhuhia one ni ngire moni makwa makare ma mundu ngire thirikari yuge nginya gutega thamaki cia tuna ri ikorwo uri undu uhana tari ugucia wa bangi si nigetha cia beci ciarane biũ cingihe gwikirwo mukana aiko nicio ciratuhe omega 3 omega 3 igatuma ciana igĩe na igũo ciana na hinya ona ithuĩ enyewe ona he mundu wandikagirwo na andu a cukari ni mandikagirwo omega 3 kana mĩrimũ mĩingĩ mũno magirio gutega ciambe ciarana biũ cicoke thirikari ithie cioe icio cia ciarana eciikire maria-inĩ maya mangi maingi mwana nigetha ciarane kwa wingi thirikari yani ecirie kiundu ingituma thamaki na ciarane kwa wingi biũ cioe itwarwo ndemu-ini mwana jo muno ikoragwo ko makiuga uthuthuria ugaciko Lake Victoria sitwaro no korere kina Ivasha Lake Nakuru to Flamingo ri Flamingo ni ri macubere mai macube thamaki ndingiikara kuo nawe Otoria nayo kiku etomaga maguta mamu madone kimaikie kiera kirugo no guobetugo yanyuna era ikia kiera kiuru garurina imetugo andwa ito todo metugo neo etomaga kugekurania mundu na nyamũ maũndũ-inĩ mothe o kũndũ guothe. Mundu na nyamu maũndũ-inĩ mothe o kũndũ guothe. Ũũgĩ nĩ mwega gũkĩra indo cia ita iria kũhũrana mbara no rĩrĩ ta thikĩrĩria imũigwe wĩyo mwethagia maũndũ maingĩ egarũrĩra imĩtugo andũ aitũ tondũ mĩtugo nĩyo ĩtũmaga kũgĩe ngũrania mũndũ na nyamũ maũndũ-inĩ mothe o kũndũ guothe.
itũra-inĩ Jesokire nĩguo tũmenyekĩra Garũrĩra mĩtugo andũ aitũ tondũ mĩtugo nĩyo ĩtũmaga ũgĩkũrania mũndũ na nyamũ maũndũ-inĩ mothe o kũndũ guothe Karoboto koine etagwo Mokorino Digital Martini wa Janeti Jorua ite yako thi karibu sana Dugata karibu high five unakutina gaida ya by the way toka tuingirite na moto wa kuotewa mbari ni wagaithia chef de Gathemba murugi yes mudo wetu Martini Janet ora murugi woma how are you sir ni murithi wa ng'ondu ciake tugiuka mutikire gono timoke na kiremba kia redi haya kiyo kana kia redi we mwene yake ni redi mwathie ko agendi aya wena tha junaregu macokagia ni rugendo tugwatite twititwo ni Ngai witu tuona kuru tuona kwega rugongo kana kianda tuguthie gwake mucie amen karibu sana Martin wa Janet ya bogeithie muthikiriria tutanaikiria turehe bill cigana niguo tucoke kimurutio nyambe kugeithie we mwene mzima ni ndageithika na chef Gathemba ndageithika muno Martin Janet yes na kaitu ke haha yetagwo Stacy wa Digital gagoca Ngai ni tondu wa muthenya wa muthi kageithia muthikiriria wothe wa Kameme FM handu hothe aruma ndemwire umuthi ndi guku tucie maundu meri matatu na aria matakio Martin wa Janet mamenya imete ku andu angi macoka mamenya niki kiratuma Martin wa Janet araunchi nyimbo igiri njeru stai cironekana handu wow na mundu ta uracigwa maundu mahana uguo haya yeni karibu muthikiriria Kameme FM official thegi ni andu aria the turerorera na ukiri bururi-ini wothe makiria mama milioni ma andu aria muratuthikiriria 20014 na kuria Kameme FM official chunga maisha dereva na petals. Excuse me, we passenger, ni uwe we na itemiri ya kuhonokia muwe waku na wa passenger aria ngimukuetwo nao aria speak, I mean speak. Dereva atengeria gari speak. Dereva overtake yoru speak. Dereva overload speak. Ni haki yako. Tumererio no areherwo ni Petans Driving School. Tucherere Nairobi Capital House kuligania na Ambassador's Page, Kasarani, Kiambu, Ruiru,
Thika, Naikuru, Mwea, Nanyukie, Nyahururu, Naivasha na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0705050504. Website nĩ www.petansdrivingschool.co.ke. Osho Chemicals nĩ marĩ na supplements 23500 ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũka mũingĩ tũkĩgangara kayũka mũingĩ igana rĩmwe gaturumwe mwe kayũka mũingĩ igana rĩmwe gaturumwe mwe noko gatigagia kameme ete kayũka mũingĩ kameme ete rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Ibere ya kugai ndikuosha na rwimbo ni mawiko maria we Ngai wakwa uthikiire. Ibere ya kugai ndikuosha na rwimbo ni mawiko maria we Ngai. Ucietagwo Martin wa Janet amukira ugoci wakwa ruru ni rwimbo rwa mwaka muhituku mweri-ini wa kanana ni ndramenya ni akiambiriirie thabari o haraya we tuguthie ikinyagwo ikinya thutha wa ndagika kindu ithano guo tuthie metha-ini ya mohoro kuma hau riu tuthie ikinyagwo ikinya oro nginyagia ciri handa wega thaa 8 cia muthenya guku niguo kameme kayuka muingi tugicanjamuka ukajeta mzima mzima. Yes, na nigeto Chef Gathemba the Kingpin. Karibu sana Martin wa Janet. Thank you. Na heka undu muthikiriria toy ati ngiambiriria ku memerekia guku kwa kameme kayuka muingi ndari na show yetagwo wakilisha na gwiciria ndari umwe wa andu mbere kameme gukuhe interview hindi yo mafio. Unakumbuka hizo enzi? I remember. No ka hindi yo twari na kanie hindi yo ri tutigana gogwa gaturi tutihana gogwa na una smart sana. Thank you ni mwathani. Maya magoti mahana goroi chef no igoti wauga igoti no na kiratu we ni mundu wa Ngai akiregerea gia saine ikaraga na andu ake na no cia guku na mariko maiga indo iria njega ni citu ici no cia guku tondu ciendagio no andu a guku gwitu Kenya. Wow, wow, it's super. You in gold. Thank you. Na kiratu dona ni gold. No gold. Aiye iruri ni favorite yakwa ya kara mathana riu na Martin ri we nawe ndu wa mwikirire uyu waku ni ngicenjia njikire ta Martin ri na ino njohire nginya kiremba yona ko tuhaga kiremba ri ndio kana kia gold. Aiya gia dhahabu ni tondu I like this color no muhaka gikorwo gikia hoiti no nginya go gikia hoiti ro giki giakwa gitune riu giaku ni kia marangi na Biblia he undu yaigire giki giakwa ni kia riri. Goko NIPS uri na mweke we murutwo go train skills na world class facilities. Mushiari ino noyo college iria ingekuhe value for your money. June intake niravie na mbere coordinator engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi nyingi. Tusherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhe na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Kameme FM na Kameme TV tunyitanĩire na Martin Janet. Nĩtũrakũrehera Martin Janet Mega Concert Live ni Friday mweri 3 Mei kũrĩa Rainbow Resort Ruiru. Martin Janet nĩ agakorwo akĩrugũria nyĩmbo igĩrĩ njerũhua. Cemania na njorua cia Kĩgoco Live, Shiro wa GP, Lois Kim, Ben Githan, Shege Wawi, Karago wa Muraya na Gengi. Special appearance Samira, Jose Gatutura na Joyce wa Mama. Oroya kwa baba Jehova biri orwa Presiding ministers ni Bishop JJ Gitai, Jane Kingori na Reverend Mwangi Zakayo na kuigira no matatu macho. Isuzu makinyitanira na fegi ya cooperative marenda kurutithania wira nawe muhuri biashara niguo uhote kugura Isuzu NQR kana ngari o yothe ya Isuzu. Ohoro makiria ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 58 mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality
nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwĩtagwo Confederation of Tourism and Hospitality CTH. Rũrũ nĩruo rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 na no tũcerere Cascade Plaza Thika. Ica ikuhĩ tũgũthiĩ metha-inĩ ya mohoro na ndĩrona kũrĩa Kameme FM official he timu nene mũno tũmũtambũre. Ica ikuhĩ tũtanamũkĩra mohoro nũ ũroka nĩ mohoro wa Wanjikũ. Mohoro wa Wanjikũ. Aca Maura nĩ arĩkirie. Hena mũndũ gwĩtwo Grace Mũthonie Nakuru, Lanet Martin wa Janet tũmwetereire mũno nĩ akinya. Haya, hena mũndũ gwĩtwo Anthony Gashunga wa Geshi wa Mwathi, Purity Kifosha, Eunice Kimani, Tavitha Mihari na Shiruki. Yes, dona mũndũ gwĩtwo Leila Leni Leila na mũthĩ nĩ birthday yake. Happy birthday Leila Leni. Happy birthday. Yes, gona Ruth Jenga, Stanley Paul Mwaura, Dongo Daniel Boniwa Brimac Electricals, Peter Ndegwa, Buda wa Mael Bagon, MC Rukwaro akiwa Daruga Nkware, MC Chris Waki Fisho ya Kibu Town, Prince SC Anere amekuria dhini wa Kameme FM official, Shiro wa Uhuru Market, mudo wetu Mongai wa Matuda Zimmerman, Lucy Karoki, Mary Hector, Monix, mudo wetu Jack Mwai, arauga volume iko 100, mudo wetu Dongo Daniel, aratu na ekura Kijabe Hospital, ndio nimedugwa dawa, nichezee moja ya Musaimo. Sawa bro. Lakini sio mchele. Dawa dia ina mingi. Yes, John Jaramba. Mudo wetu Ryan Boina. Yes. Arauga hii njorua tumeingoja sana. Grace Karaoke kuma Bahati, Kate Wagataga, na mudo wetu MC Rukwaro kuma Githurai 44. Na Martin wa Janet ni wageithie muno ni mheshimiwa Ikonya. Wow, gaithika muno mheshimiwa Ikonya. Yes. Asante. Wamegoja sana. Kabisa. Aya, Dan Wainaina tunagereria mohoro. Riu thita ikaritie ndagika ĩmwe na sekondi ithatũ iganania thaa yaku. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Muigi. Wakati ulitangaza serikali haina pesa, you rendered court impotent, you rendered FK impotent. Kuitwa Zakayo si jambo. Bora tulipe ushuru, Zakayo ni jina, hakuna problem. Na maima uguo maraendelea guko uguo. Hena demu ihaki ya. Nĩ tũmakĩte mũno tondũ tu kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe tũtirega kuona ũndũ ta ũyũ. Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Mithika Linturi niwe minister ũrĩa ũrigetie ũtungata-inĩ wake thirikari-inĩ ũthuthuria wa Tifa Gũithĩrania na Charles Mureu Kaharĩrie rĩu niwe wamũrĩtwo ta mũnene wa rũhonge rwa mbirarũ CDF. Nĩrĩkĩtie kwĩhanda Munyuge maya nĩ mohoro ma thaa ithita na nĩ cia mĩaraho na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. We mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Ũrĩa ũrarĩ mũnini wa rũhonge rwa mbirarũ niwe General Charles Mureu Kaharĩrie rĩu niwe mũnene wa rũhonge rwa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ. General Mureu Kaharĩrie athukĩirwo igĩrĩrĩki ũcio thutha wa kwamũrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na iyũgĩtie gĩturwa kĩrĩa kĩranyitĩrĩirwo nĩ ũrĩa ũrarĩ mũtigaire nĩ ũrĩa ũrarĩ mũnene wa rũhonge rũu rwa mbirarũ niwe General Francis Ogolla thutha wa gĩkuũ gĩake. Hau gabere General Mureu Kaharĩrie aratungataga ta mũnini wa mũnene wa rũhonge rũu rwa mbirarũ. Hamwe na ũguo President Ruto nĩamũrĩte Major John Muragavai ũrĩa ũrarĩ kamanda wa mbirarũ cia rĩera-inĩ aiyũkie gĩturwa kĩa mũnini wa mũnene wa rũhonge rwa mbirarũ. Nake General Fatuma Gaiti amũrwo ta kamanda wa mbirarũ cia rĩera-inĩ. Hamwe na ũguo President Ruto ningĩ nĩamũrĩte Paul Owuor Otieno
na kumutua kamanda wa mbirarũ cia maĩ-inĩ. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ũthuthuria wa ica ikuhĩ rĩu nĩ ũithĩranĩtie atĩ minista wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩwe minista ũrĩa ũgondereire makĩria ũtungata-inĩ wake thirikari-inĩ na kũrĩa andĩkithĩtie maumĩrĩra ma E. Kũringana na ũthuthuria wa kamboni ya Tifa, Linturi arigĩtie ũtungata-inĩ wake kumana na gĩthagathago kĩa wendia wa thumu wa fertilizer ya gĩkĩro gĩa thĩ kũrĩ arĩmi. Maumĩrĩra ma Linturi mokĩte o rĩrĩ mbunge ya gĩbũrũri ĩracirĩra ndereti ya kũmũhagũra kumana na wendia wa thumu ũcio wa fertilizer. Opiyo Wandayi nĩwe mũtongoria wa arĩa nini mbunge-inĩ ya gĩbũrũri. A hungry populace is a very, very dangerous populace. You cannot govern it. They can rise up against you anytime and overthrow you. So the cabinet secretary and his acolytes are directly responsible for attempting to subvert food production in this country. Honorable Speaker, can you imagine that the NCPB, and don't tell me that the CS doesn't get involved in the procurement by NCPB. That's when you can tell the birds. Everybody who lives in this country knows how government works. The National Cereals and Produce Board is a government entity. It's a parastatal within the Ministry of Agriculture under the supervision of the CS for Agriculture. How on earth did NCPB procure hundreds of thousands of bags of NPK fertilizer? Under our constitution and the law, who is the accounting officer? Can a cabinet secretary be held responsible for matters that are discharged by an accounting officer? Nĩ ũthuthuria ũrĩa ningĩ wonanĩtie minista wa mĩgũnda Zakaria Njerũ, mũrunawe wa ũigithia na iganda Rebecca Miano, Florence Bore wa ũruti wa wĩra na Davis Chilchil wa hinya wa kũhũthĩka manyitanĩire na makandĩkithia maumĩrĩra ma D-. Minista ũrĩa ũkũranĩtwo nĩ ũtungata mũkaru nĩ minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kindiki Kithure thutha wa kwandĩkithia maumĩrĩra ma B, akĩrũmĩrĩrwo nĩ minista Nyabara wa Rĩangĩ na maũndũ ma nanja nĩwe Musalia Mudavadi, arĩ hamwe na mũrunawe wa mathako Babu na Mwamba arĩa megwatĩire grade ya C+. Tutige na icio, athuri a kĩama kĩa kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ matabanĩtie igongona rĩa gũtheria mũgumo ũrĩa wagũire mwena wa Kiambaa thikũ 10 hĩtũku. Nĩ igongona rĩkuruhanĩtie gũthĩnjwo kwa ngoima. Wanjikũ wa Wanjikũ nĩ ekinyĩtie thĩinĩ wa igongona rĩu, thutha ũcio agatũtũmĩra riboti ĩno. Thutha wa gũtabania mahoya ma gũthaitha mũgumo ũyũ nĩguo wĩtĩkĩre kweherio barabara-inĩ, athuri a kĩama nĩ matabanĩtie igongona rĩa kũũtheria thikũ 10 kuma wagũa. Igongona rĩrĩa rĩtabanĩtio nĩ athuri a Horio arĩa marambĩte kwĩhinga kwa ihinda rĩa thikũ icio 10. Ũkagwo nĩ Mwangi na Maina, athuri arĩa twĩtaga Horio, na no mũhaka othe makorwo metheretie na tũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo ndathimi. Ndathimi ĩkoragwo ĩthondeketwo nĩ mũthuri ũrĩa ũkũharĩria ndathimi ĩyo, atĩ twarĩkia mũthuri wothe akerathima agatuĩra mata gĩthũri akera Ngai korwo twĩkagwo. Ngoima ya mwĩrĩ ũmwe na ĩrĩa ĩbatiĩ gũkinya mũthenya ũmwe mbere ya mũthenya wa igongona ĩgĩthĩnjwo na nyama imwe gũcinwo nginya gũtuĩka mũhu. Nĩguo ĩgakorwo nĩ arara kwa mũthuri ĩgacoka ĩgokwo nayo, ũhoro wayo nĩ mwana nĩngũ no ũhoro wayo thiragĩrwo haha mũgumo ũyũ ũrĩ. Imwe cia nyama ikĩrĩo nĩ athuri aya Horio na tũhĩ tũrĩa tũnini. Nyama iria hihi mwana tũkĩhe tũhĩ tũrĩa tũnini nĩ nyama iria ciagĩrĩire, na nyama icio cikoragwo ona thĩnja mbũri, nyama icio ikoragwo cia ciana cia tũhĩ tũrĩa tũnini. O igongona rĩgĩthiaga na mbere, mũthamaki Kuria wa Kĩmani akĩrathima mũgumo ũyũ na ira. O kwĩra mũgumo ũcio kana gũcokeria Ngai ngatho, kũmwĩra thakame ĩrĩa itĩkire yanaitĩka, ona kĩrĩa kĩngĩ kiuma harĩa tũkũhutagia iro ũcio na maĩ na indo icio ingĩ, kũmwĩra mũgumo ũyũ waumĩte o tĩri-inĩ na ũgũcoka ũcokio tĩri-inĩ. Thutha wa igongona rĩrĩ, athuri arĩa marehingĩte makĩheo rũtha rwa kũhingũra. Maũndũ mothe tũrehingĩte nĩ tũkũhingũra, tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre witũ ũrĩa tũratũraga naguo wa kawaida. Thutha wa athuri a Horio kũrĩkia igongona, magathiĩ harĩa athuri arĩa angĩ matarehingĩte maraikarĩte kũrĩanĩra. Wega nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ twaruta baba. Gĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu 101.1 FM. Njĩtagwo Wanjikũ. Nĩ ngatho Wanjikũ wa Wanjikũ. Thaa thita ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 7 mangĩ mohoro mamũkĩre ciahanda thaa 7. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555.
Kameme Kameme kayo kamuigi ne wogereirwo ugakindĩrwo hinya maita mana makĩria arahoka cancamuka kwĩgangara homoka o tabarĩra nĩyongere hinya maita mana makĩria arahoka na gatonye wa Buglemen na mũthekie Ngai thinacara nginya thaa inya arĩkĩ kĩngĩ twĩko tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũũ cancamuka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa inya nginya thaa inyanya Wakashi mwana nekomoza Kakala na Faye Dennis na Goni Wadhoita thaa inyanya nginya thinashara najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua ndani homoka na Man Simon na Kata thinashara nginya thaa inya utuku Kameme kayo kamuigi Wolves ya Muago leo ni 4 times stronger Ibere ya kugai ndikuosha na rwimbo ni mawiko maria we Ngai wakwa uthikiire Ibere ya kugai ndikuosha na rwimbo ni mawiko maria we Ngai wakwa uthikiire Oi Ngai wakwa Oi Ngai wakwa Oi Ngai wakwa mukirogoci wakwa Oi Ngai wakwa Oi Ngai wakwa Oi Ngai wakwa mukirogoci wakwa Jehova oya ithani ngambi na inanda cia mugeto turute igongonare na mutarariko mwega oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa mukirogoci wakwa oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa mukirogoci wakwa Ngai akĩrĩa mũkĩre nĩ wĩikũrũkia hinya wa kuonania na thayũ oro ikũnyamarũrwo ona iheo gĩkeno rũciinĩ rwa Ngai we nĩakoragwo na andũ ake oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa mũkĩrogoci wakwa oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa mũkĩrogoci wakwa ũkiri-inĩ wa mbĩrĩra kũu we ndũngĩgocerwo kĩũmbe gĩothe kĩmuoyo nĩkĩgoce Jehova oya inanda ng'ambi na inanda cia mũgeto tũrute igongonarĩ na mũtararĩko mwega oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa mũkĩrogoci wakwa oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa mũkĩrogoci wakwa I love this Martin wa Janet turagweta Martin wa Janet kuma kũrĩa Kĩhiũ Mwĩrĩ Kenyatta Farm kada yarĩ hacũra kũu Kenyatta Farm Kĩhiũ Mwĩrĩ nĩkũ Kĩhiũ Mwĩrĩ nĩ gatanga ya Kĩanda nĩ kũrĩ gatanga ya Rũgongo na gatanga ya Kĩanda no ikoragwo i Murang'a County Murang'a the county koguo gaka nĩ gagwĩciarĩra ka mũikari wa gatanga tarĩ ko gaka ga Mũkũrinũ digital aka mũndũ aka Mũkũrinũ amen kabisa na ica ikuhĩ nĩ tũgũcoka kũrĩ we no ihinda-inĩ rĩrĩ mũthikĩrĩria tũkũririkanie thĩinĩ wa Chagua Kikapu *466# yes na wana wa hinya *466# nĩ ũkwamũkĩra
nukuona box ithathatu o box ina mbeca o box ina mbeca cagura box iria kwenda wona wacagura nukuona pop up message ya M-Pesa wekire pin yaku urengo ciringi 50 na hau o box ina mbeca o box ina mbeca kwina box ina ginya ciringi 300 ogwo o rio guthaka maita maingi nogwo ugucamania na box iria ina mbeca star 466 hash bona thirugamirire ngiri andu mbere igana rimwe waure tumaharia kuhingura box iria mbere ria kere tugutuge turauga ni kuhura thigino ya Labor Day ya muthenya wa ira ni star 466 hash ogwo tu aremi mahinda maya ni marito muno na nikio 1 acre fund iramurehera discounts cia mwanya riu mena discount ya nginyagia 40% harĩ solar solutions na drying sheets riu no hote ku improve quality ya magetha maku na oho ni ukuhota kuhonokia mbeca iria uhuthagira on energy uhoro makiria download app ya Tupande kana ucere duka ya Tupande iri hakuhi nawe wihike tondu stock ni nini ndigaru. Hihi ni urenda kugura ngari njega itari no huthiri munene wa maguta? Media Max Network Limited nirakuhe mweke wa kugura ngari ya Toyota Corolla Cross 2020. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kameme Kamwe. Thegi muno ndungata ya Ngai Sir James urajira salimia kaburu sana Martin wa Janet. Kaithika muno my brother Sir James. Jamaa ametoka mbali arajira I can't wait kuigua maria itoe ma Martin wa Janet. Yaro munathima brother ucio. Thegi muthikiriria ni ndo akunyitirira na ithu jorua ito yako thi Martin wa Janet guko gwa Kameme mzima twena chef Gathemba Martin witu. Kihio mwere gatanga ya rugongo Murang'a County. Gatanga ya Kianda. Ya Kianda sorry. Kuni kwa waciarirwo. Nugo ndaciarirwo mutumia witagwo Janet wa Ngari na muthuri witagwo Joseph Sira Moindi aciari magicokira makihuruka na ningocaga Ngai to ni kuongerereirwo ni kuongegimareire gagicoka gagiuka mihango ya ugietha uboco na guku Nairobi na kundu kuu no ngihacuriire na nikio ndigocaga nakuo amen tondu kundu utwireire kahua kundu hurite Kware kundu rirwo ni ndutu ni kuga ni kundu kwega guguturite gwakorwo hana uguo Ngai agakurugamia nginyagia riu turauga riu wena magoti ma gorogoro uragana ri uguo murona hana ni mundu umite kuraya ni handu nyumite na Janet haha we tania riu na mam ni ndona niwe Janet mami to niwe Janet mutumi cio ndamwendete muno no ni agicokire akihuruka na hurukire ndio munini ni jugaga hurukire na miaka ta 7 uguo oh my nithia gigitutiga ona gwituika baba itu so ikorio tugikarania nake na Ngai agiteithia ni ndirahurukire baba itu nie we mugima de mugima riu mutumi ucio ni ndamwendete muno na nikio hindi ria ndoke industry ni ya woini ndendire rituru gitikorire tondu mutumia uguciara mundu taniri jamba teno ri ni ngatha ona okorwo ni acokire akihuruka na arohuruka horo wena miaka 7 ni kuga wari wa kaigana hindi gwitu ndari wa 6 ni hari muritu ungi thutha wakwa witagwo Masi na witu tukohotera andu 7 kugu wari wa keri muthia kugu we ni we wa mwisho hari tumwana hindi yes na tukiaria uhoro wa Janet agikurera nginyagia miaka yo 7 hamwe na dad wakuratia ni guthoma wathoma na thina kana mwakiri sawa ni kana hindi yo mwakiri akurino no mukurino by the way ni hinya kuona mukurino wina thina nga muno ni mukoragwo na bahati kegwire mzima ni Ngai ukite Ngai wa kurino na arogocwo amen reke njuge gwitu kurerwo ri gwitu ni thina mutheri wari kuo twacoro turi andu 7 ni mami witu na baba witu macoka mahuruka no mami atanahuruka na ni ndaikiugite hindi ingi ngaiga ati kiria giatumire nditani na mutumia ucio ndoka thiini wa Nairobi o hanini nigetha tuingire hau nigetha nguingire ndirenda kwaria ni hari program ndokire mwathani akihe na akinguriria yetagwo githima kia muoyo na ndamikaga station fulani na ndathiaga kora andu aria mena mathina matiganite andu mena mawathe kamateithiriria na ndaugire kiria giatumire njiki uguo ni tondu mami witu ni ndamukorire ena mawathe
muria wajiarire na mukorire ategwitura na maguru make meri na mutumia ucio athiaga kururitie maguru oguo hindi iria ni ndokire guku Nyairobi ngithi station fulani ya area yetagwo Njata TV ni wega kugweta ni hari program ndaheirwo ni mwene station iyo yetagwo Githima kia Mura ngiambiria guthima turaini aria mekumiririkana ni mekumenya ndamikire miaka 4 na kaya gatumia njike program uyo ndathiaga ngakora mutumia kana mwana kana muiritu kana mundu hana uria hana ena mawathe arabatara guteithio ngarugama nake gitumi niki ni tondu mami witu ndakorire ni agiteithio ni andu ndakorire mami witu akiendia gathoko andu aria mekurikana kure gwitu gitagwo Kenyatta Farm handu hetagwo Kihio Mwiri haina na handu hetagwo Kambi mami witu endagia mathukuma hau no ndangehotire ukana maguru make okage akururitie maguru tondu nutiai na hinya wa kumugurira kahuru chia tutiai na hinya wa kumugurira tunyamu turia tugura guthaici riu nikio mutumia ucio ni ndaigire ritwa riake ritikanore nikio ona ndeitenagia na Martin Janet wakora mundu akiuri niki no fate kwite na babu hanyu niki ni tondu wa mutumia ucio ni tondu ngoro yakwa ni yamwendete muno na nindirikanaga muthenya uria hurukire ndaimaga thukuru na ndaimaga kindu mathaa maraji mathaa 7 standard 7 ni kindu wari class kindu hau ndari class 3 hau class 4 hau reke ngwire ngwicira ndari class 3 tondu niguo twimagira kindu mathaa 7 no ririkana ni mwaka uriku no ndiganirwo right now no ndakiririkana ni ngukwira giuma thukuru ni nguririkana tondu arioka mwana nwe mundu mwana rimwe maundu maingi ni akoro ndaranyitithani ne tukurathie no ndatigite mami witu murwaru tondu ni akoretwo agithinio ni mutwe muno na athinagio ni mutwe kana ni uramuria muno nginya akarira maithori uguo kindu ta wiki ta igiri uguo kaingi ni ndaikaraga nake hau tukahuruka ndirikanaga kwari muthenya wa Wednesday tondu ndirikanaga muthenya ucio wega ni ngiukira rucini kiogora tuyogaga tugithie thukuru ni ndathi ndamutigire hau akomete ahurukite ndathie thukuru ngitinda na kiundu gwite kwariria ciana tuteguthaka na arata kwoguo ngaigua ndiri na kimudi kiega mathaa ma thaa 8 na ni muthenya by the end akuite raji tondu kwake na tumaundu kuri una mathina ona stironeka cia gukua by the way irio tutiakuaga na ni njokageria he brother wa gwitu etagwo John Mwangi mukurinu wanyina wa mutune mari neighbors ucio niwe wankuaga irio mathaa mari iraino kahoi-ini tukarianira nake ngai aromurathime murathime riria ndirathi kundu kuingi ni ndimukuaga muno twagithie nake tondu ni murata wakwa muthenya ucio ri ngwiciria onake kwao kwari ona gathina matia koretwo makua irio ngwiciria ni ukurikana remember ndora marathikire moya ati he meci ukoraga gukua irio gukua irio gwikiro kadici ni kara tweka tondu ni twakuana gacuku hari kawira ma ndwari ginya gatini karia kanyitagwo uguo gagukua muzima gegukiuma ku agikorwo mutiro na cia gukiriti mwikuana gacuku riu muthenya ucio tutiakuite irio na ni gigitinda gikiuga riu ri mathaa 7 makinyari ni kugithie yetha kakirie muci no kakiritikana ndigiri mami murwaru ndikana ni gugikora irio ni sawa no ndacokaga he cucu witu wa urio ciarite mamiri bado ndaikaraga kuraihu ni ndakiagaga irio ngathi gukimurora na ni agicokiria akihuruka hwaini ucio ngiinuka ri haria Kambiri ngikora andu mahurukite kambi ya Kihio Mwiri kambi ya gwitu ni ngikira uguo ngiona andu makindora karibu ni kia andu amarandora uguo na ukona mundu ni andora kuri ungi ni andora na ti undu menyerete kahika miaka 7 ngikira uguo gwitu ni kwari na handu haina tumarigu twaikurukaga uguo handu hana kamuikuruko kiikuruka ndaikuruka ri ngikora gwitu ni kuhinge na kuburi ya na gwitu ni kuhinge na kuburi ri kikirigwa atiriri ngukaga kuria raji ndi uniform ndirutite na ndakora nyumba ino ihinge ndakora ihinge ri kiuria ni kinyumba ino ihingite na gutiri mundu ona kumbe mami witu ni ahurukire no ahuruka ri ari oku aigitwo hau ahurukite
andå na moya atä nä moya atä tondå wa mathina nä thaa ici andå marambiirie gå twarwo mocarä andå arä moä horo wega na moä mathina nä atä nä moä atä na amwe no makuire haha marathikä rä ria atä aciari ao amwe ingä matiatwarirwo mocarä na ti kwenda tondå mocarä nä hä ndä cirokire rä u aikarire hau akä arä rwo kä ndå ndonire ndaiguire gwetwo macoya ama mä ramba na kä ndå gä tagwo ĩtagwo andũ maya marugaga makara makaigwo na hau thĩ magatuĩka nĩmo kĩ nĩmo fridge nĩmo aigĩirwo hau rĩu kũu gũtingĩaingĩri rĩu niĩ no ngaigwo kũrĩa gwa cũcũ nĩ kũrario nĩ andũ niĩ ngĩthiĩ rĩ guo gwagĩtuĩkire ngĩkĩona andũ kũringana na ũrĩa mahana rĩ mami ndarĩ ho rĩu mũtumia ũcio nĩ atũtigire na atũtiga nä twarire mathina tondå gå tirä kä ndå kä u ta gå korwo nä må ciarä nä må tumia wä na mawathe na må rä ciana mũgwanja na tiga bratha yaku ä rä a ngå rå ĩngĩ gä thiä getha kanyamå sisters nao nä mahinyä rä irio tå maå ndå gå twamiethere rä u gå tiakä rä å ndå gwaikarä te na wakoraga hä ndä ä yo rä u andå maciaranagä rwo rä u må tiganä te na ihinda rä a tarä ngä mwaka tå iganaine na Martin nä å kå njä tä kä ria tu na mamwe arohurå ka thayå haha wathe wake aciarä two guo kana nä må tinonä te I think ngä ka research yakwa nä gå ciarwo guo tondå hatirä må tino wekä kire kuo magå rå marä ho no matirahota matingä konjå rå ka å guo athiaga makurä tie na iru ngai nä å rå gama nä å wathiä harä a nä å wathiä harä a taåni å kona må ndå ena iru nä rio magå rå rä u Janet å cio ndä tanagia nake ahana å guo na nä kä o ndä tanagia nake na ngakena na ningä kora må ndå wä na mawathe ona ingä kora må ndå å rarä ma må ndå wä na mawathe ona ingä kora må ndå å raria cia må ndå wä na thä na fulani niä ndiaragia ciake koguo dad amå hikirie o guo hanaga baba amå hikirie o guo ahana na Ngai akä må tanahä ra ciana mũgwanja ng'ima na akä må tahena na ciana icio although ngä ka history nä njiguaga my dad ciana ici twĩtanagio nacio rĩ imwe mami witũ iria itangĩ kĩgweta haha imwe nĩ ahikĩte nacio ũguo niĩ baba ũrĩa ndahurũkirie asa James acio ramaigua na arĩa angĩ mathire kũmũhurũkia rĩ ũcio nĩwe ingiuga nĩ baba witũ ũrĩa wanjiarire na my sister ũngĩ wĩho wĩtagwo Mercy acio angĩ tondũ wa mathĩna no rege nguire atumia na haicagi-inĩ magĩaga ciana no ti kwenda nĩguo tondũ wa mathĩna ona mũirĩtu ũrĩa wĩgĩcagi ũgĩte ciana ithano no kũhenio kaigua henio nĩ gathuri gaka kerwo nĩ ekũhikio kagĩa ciana igĩrĩ ũcirĩtie thĩna nĩ ũgũthira rĩ agatigwo rĩu mũndũ ũcio agĩgathiĩ gũtũngana na mũndũ ũngĩ ũkũmũiga wega agakorwo na ciana ingĩ ta ithatũ kana inya nona rĩu rĩ wahota gũgatua mũthuri ũcio nĩwe mwene ciana irĩkũ icio ciana icio ũguo nĩguo niĩ gwitũ niĩ njũĩ kwahana mũndũ gwĩtwo mzima this is so deep ndaringwo nä kä ha gä atha no tå gakiuga atä rä rä Ngai ena nä arä mä bango mä ingä na nä å kaga agatuonia atä gå tirä kå ndå atangä å ka rathime tondå hena må ndå må gima biå na tarä ngä ona athiaga thibitarä ndarä ahota gå tanahä rwo ciana no Ngai akä ona arathime må tumia å cio å guo nä tå gå thiä ikereka rä u rä ngä rä a å rä a warerwo gå kå gwa kameme kayå ka må ingä Martin wa Janet nä we njorua itå ya kothi ndärona rä u cihandä te wega thaa thita ä gakaria ndagä ka 26 yes na indo tulio nacio mbeca tulio nacio kiro rafatara weka thini wa chagua kikapu urafatara kuhinya star 466 hash ushagura gikafu kimwe kia munyaka kwambiriria namba muginya 6 ni ukuna pop up message ya mpesa wikira pin yaku ukuregwo o 50 ririkana uratha kama ita maigi noguo ukugwira ithanduku kana gikafu kiria kina nginya ciringi 300 no o gikafu kina mbeca ihinya star 466 hash ucoke ushagure namba imwe ya munyaka kana gikafu kimwe kia munyaka no ririkana uria kuhingura gikafu maita meri kana guthie na iguru twina bonus ya ciringi 2,000 star 466 hash Kameme FM na Kameme TV tunyitanire na Martin Janet niturakurehera Martin Janet mega concert live ni Friday mweri thatume Korea Rainbow Resort Ruiru Martin Janet nuaga kura kiruguria nyimbo igere jeruhua shemanye na jorua cia kigoco live Shiro wa GP Lois Kim Ben Githan Shege Wawi Karago wa Muraya na Gengi special appearance Samir Jose Gatutura na Joyce wa
mama. Oroya kwa baba Jehova bili horwa Presiding ministers ni Bishop JJ Getai, Jane Kingori na Reverend Mwangi Zakayo na kuigira no matatu macho. NCBA is regulated by the Central Bank of Kenya. Neza vita na ndagika 28 mathaa ukimenyithio ni Equity. Muciari ndugantangikiriria utari na mbeca cia kuigana cia gwika shopping kana cia kuriha bithi ni amu Equity ni megukwamura hatikaine iyo riria urahuthira Equity mobile app kana Equitel kana *247# ni ugukorwo kiamukira ndomiriri ya boostika no korwo kirekiriria transaction yaku. Equity, your back to school bank. Kogo kameme kayuka muige angikorwo ni renda kwamukira rugabi ruthaka andu makuhurira makaigwa rukirira wega uratuma demo N kuri 23175 gutuma ni free nduri kindu urarengwo ro ringi ni gutuma demo N kuri 23175 wamukire ngabi andu magakena makuhurira Kameme kayuka muige tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kabiti 92.3 FM Kameme kayuka muige thina no umagwo no ngai witu hi bebe haya nitucoke haria uhoro wa ureri ni muthenya ucio wajira nduraririkana ni mwaka uriku ucio hindi wina miaka 7 tondu ndrenda tucoke riu kuri ungiririkana guku tumathina turia wagereire tondu already ndona mathina mari maingi ona mundu ndarabatara kwirwo muzimo mathina no ndirikane tondu mathina matiriganagira ndukona mathana kiniriganagira no mathina matiriganagira ni njiraga andu wona mundu ekirite igoti ithaka wona mundu ena kiratu githaka wona mundu ena gakari gathaka abo we uri history ya mundu ucio hana atia ni wa mbere mundu witu mzima ithu twaima thukuru ni ngorete tugitua kahwa muthenya wa Saturday na rimwe twathiaga Sunday tondu gwitu kwari gwa kahwa bora moe kundu gitagwo Gikono Gikono kuri omuranga Gikono kwaturaga gwi kahwa na thaa ici ni njira ya guthikuka kwa ni macani kwari kahwa kari ka muthungu na gwitu kihio ni kwari na kahwa getagwo kahwa ka muthungu tondu ni hindi nyumba ni hindi gwitu kihio mwiri kuragairwo na I thank God tondu kuragairwo ni tondu wa ritwa ria Martin wa Janet. Wow. Tondu I remember former Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta hindi akwagire na bara nene muno ya migunda ni ndirikanaga muthenya umwe interior uria warigiceirie he mundu wake mwe wahuriria akiwaka history gake hiyo mwiri tona inda akoretwo ndi mundu uramenyekana na ngimuheka history ndamuheka history muthenya uyu ungi ni athire kuo athi ageka research yake within week ta igiri Uhuru Muigai wa Kenyatta ari kuwa akiheana title deed kihiu mwiri na ngothekie gwiciria andu akihio no mathikirie ka historia kana metikie mundu wa mbere kuheo title kihiu mwiri ari baba itu. Wow. Uhuru wa Muigai agithia kimugeithio uguo na niwe wathanirie akiuga muthuri witagwo ng'ania na ng'ania akorwo atongoretie no iniki na andu akihio ngumera umuthi tondu ni ndapurite ka party no hari iterire kwiyumiria njuge ati hari party ndapurire nigetha maheo ki maheo title deed uguo gutana heo title deed
twatuaga kahua na kwari kwa muthungu uguo ithui ria itari thukuru ndatindaga kahua gitua kahua na ti kahua gaitu ni kahua nditwara Githii ndihwo ciringi 70 ciringi 70 na hindi gatana ongererwo ciringi 70 twareho ciringi 35 irebe uguo ri nini njui thina wa gutua kahua ng'ong'o wakwa guo ni ndimioi icorete kahua na guku thutha rora moi mana tua kahua ni moi ati he kibandage kicoraga na guku thutha tondu kahua ni gekaga atia ni gakona mai mako wegirira ng'ong'ori kahua gageka atia agecora kiremba gikirona kia white uguo he ndaigaregirira kahua uguo mutwe igako kina bandage ya kahua ucio ni thina umwe ni njui tondu waciarirwo wi mukurino wakora meya kurino mami itu niri ari mukurino ona gwitu twari akurino kiria mekiri acio ange othe ni marutire iremba ni ngitiwo ndugamite na kiremba ona mami witu ari mukurino baba witu ari mukurino riu undu ungi wa keri ni hurite kindu gitagwo kagoto guko kurakona mundu gwitwo mzima ni hurite kagoto na nyundo iria hura kagoto guo nonaga ria ukoraga mutumia kama mami witu ndari wiro ngiarutire itha hure kagoto kana bia kendie boga thoko na kagoto kau ri kahuragwo handu hetagwo o gwitu hau kihio mwiri handu heri na kware yari hau handu kianda-ini uguo ni yahuragwo ni atumia muno aria matakina mahinya na ki na athuri aria matakina mahinya ona thaa ici no ikoragwo kuo kugo mama athia kuhura kagoto nena wathe muone kindu bungiria twaikara hau tukahura kagoto tukahura na my sister acio na tukahura na my brother acio amwe na brother umwe ni agikoragwo agithiete kuhanga kahika miaka 7 eni oh my god na hindi uri hindi uraigua ni kagoto turahura ri kagoto gaka kendagio ciringi ni ndirikanaga rori umwe ni 500 na wekaihuria rori umwe na 500 ukuhura ta wiki ngima uguo no wakoraga atiriri tondu thiini wa kware ni gukoragwo na andu mendagia ngima kuu githeri kuu ni tugithire twaria mbeca imwe na ni gukomberwo rugakomberwo kerwo riu muri kariha mwendia ki mwendia kagoto uguo ni moko mama kwa ngwenda gukwira thina ni ndiui kagoto ni hurite ku rori imwe 2 3 tugaciikira mahiga kuhura guconga uguo ni no gucongera ihiga wega igwire by 6 iko hanona na 9 ni njui ihiga ria 9 njui ria 6 uguo ucio ni thina uri itangiriganirwo na ingiriganirwo ni time ya guciarwo kana ingiriganirwo ni hindi ria ndariaga thina kana hindi ria mami twa pasire that is ni thina itangiriganirwo mundu gwitwo muzima wona kiratu giki waiga ni gia thahabu na nikio ni ingionaga kuo kega ni nguraga ngekira ingionaga thuti kega ni nguraga ngekira ingionaga tha kega ni nguraga ngekira tondu hende mogoro mama kwa maritwo ni ndutu ngamaka rio ngina ha gititira nuri wa rio ni ndutu kinya na ukuthutha uima kayona gititira uguo ri I know ni njui uhadira ni ndira na ha thutha kario ni ndutu na kario na ha mbere uguo ri maundu mau mothe ri ni ndimaine ati maria mundu ageragira agatuika mundu kuna agigoka atuike mundu egwitwo mundu agigoka atuike mundu ukurugama mbere ya andu aririe andu amahe hope na kirigiro nini njui thina uguo ri ni hari process ya Martin wa Janet na ndutu icire riu ni tume horo wa miaka 7 mama rohuruka horo ni wathie na mbere riu kuhura kagoto urario ni ndutu ici riu ogithiaga cukuru ugicokaga riu ni unenehire riu ni rigikwire ni kiratu ni ndoga kwigurira my friend no iguaga ime no ime we ria rucini mai witu toro thukuru yetagwo PK Primary School PK Primary School witu kuma haria thukuru iyo ari ni gatanga ni getagwo gatangira gatangira ni kurai ni handu haraihu yani hakwiri handu hetagwo Mithi ya thukuru iyo tiga thaici andu na moe ku Kenyatta farm ni hindi kurakirwo nyumba cia mahiga kwagayo kwa heo taitondi kwari githaka uguo twahuraga weru ucio rucini rwa themwe hindi no nyutaga cai gacai ni gukinyua karia karoneka kana curu ni cai na curu
kana rimwe ukathii utanyuite na ni kilomita thutha wa kilomita good riu ugakora ati wathii thukuru ni urahakitwo maguta hwai meta ma ng'ombe ma ukama ni undu maguru makikorwo meororoete tondu riu wadutuiria ndwagathi kuhurwo ni mwarimu na onake ni arake understand agakiona mundu uyu ri ti kwenda gwake we kuguru gutheri kuguthaime riu ri ni thukuru ndathoma ona challenge yo na miaka yako yoka hakinya handu mundu gwitwo muzima riu ni tondu wa mathina kuingiha thukuru ino ni uthomire na ruo mamitu ni apasi afaitu nake sorry ni kuuga uguo tondu athuri na o mwandu muthuri ni ukoraga rimwe murigo no wakuneneha wa ciana mugwanja riu naka afaitu mami apasi kuri ikaraga tondu ikaraga kurweta makonge ni arega gukaga riu tutiramuona riu twateithio ni cucu ona riu hahora hakwa maguta gwenda kuria kai baba coka kuhikia mama kwa kambo kana gutiri niwe urokira ukehangira riu ni cucu indi mamu wa mami mwatigwo nake yes turathie agakuhe maguta hwayo ukehaka rucini ugithie thukuru muthene ona ni kuoma ni ambehere ndari ku riu wakinya handu ni tondu wa mathina kuingiha my sister githomo giathie uguo gakora ni urathie utarite fithi ni raga ugatindira riu ni ndakinyire handu nginya ndiamenyire githomo gikirugama na ti kwenda ugakora githomo ni kiarugama hari ukwendaga guthii ndunahota akorwo ndakinyire standard 8 ndimenyaga ni standard 8 ndarikirie atia tondu ona maundu mamwe ni ndingikwira ndakinyire no uririkane mwaka uriku warikirie 8 ni nguririkana hato ni ngorikirite ha thimu-ini thikiriria gicoka ngithie kindu gitagwo ndari kia standard 8 ri nundu wa tumathina kuingia ri hena itagwo ndu kothi ndathoma no ni hari mama na ti mama tata wa tata muthuri wake ni arutaga wira wa kothi handu hetagwo Thika akangucia akanjira Martin tondu ratinda haria muciri toka turore kana no hotega kothi gaka at least wona na kugika atia kugikara ni ndoka haha kuhura kothi ri ni nakihotekeka tondu wa mbere ndenda guthoma na ndenda kurikia thukuru bia ni ciagire na wa keri ndiraima kihio mwiri ngoka huraga kothi kau ga kuingira rungu kuku GV ya ngari ta gundu ngirithi cia ngari kuhaka ngirithi cia ngari wira ucio ngaigua ni urehire gathina na ndirahota na ndio mundu munini ni ngicokoroka ni mwana kiria kahika miaka iganona gwicia mundu wa 8 ni mundu munini na tutanathi hau kugimario wagimario kou ni sho tuthie turagima tuthie kahora tuthie atiriri my sister we haria 8 yari kiuri nyona tumwana tuothe twari horo riri niho ngwirire ni challenge cia maundu ukambiriria haha karema ni ndirikana muthuri ucio togo wa Njugi na Ngaiaro ni muthuri kucia ni anajigua akorwo haria Kandara na tata witu etagwo Mire wa Irimu ucio muthuri ni andehire haha Thika kiria kuria makaniko makirema ngitigana namo we wa ngirithi na ki riu uhoro wokeire haha gwikinya gwika kigeranio kia 8 ri ugituka bithia bra tukiriha twari hari thina wokeire haha 8 ni ngugika no ndagika ri ni ginya gucoka kumenya ndekire 8 gikinya hani ndiathire gubuatira yabuatire ona max iria wonire ndiabuatire uikara ta mieri ingi 3 ndatiga na thukuru ta hana ndagari gutiga ndatiga thukuru ona ndurenda gugeciria kana no wende guthie secondary riu secondary ni gucoka ndwaro o thukuru-ini uyo okay tondu riu nikuo ndathomagira na secondary ri oku itagwo PK primary school uguo ni manjui gitwarwo ngithi form 1 makiuga mundu ni tumuoe na ni ekire kigeranio na agikinya ha max cikionanio bra itangitinda ngitambura maundu mau mahatha ici ndurenda kuririkana max no riu reke na ndakurora ri riu wa tene no anga twekire hamwe out of 500 ino kuhotekeke eno gotike muzima riu ndatwara form 1 ri
he challenge yageireho yes toru ni form 1 ri ndaigira form 1 no ndire kwati na gikuyu kiega nduri urarua good riu challenge iri hau na niguo kwari kuru tene riu githikiririe challenge iri hau toru riu na form 1 yo ndaigira ri ona ndigokiria miaka ta iri kana itatu ni ndi githomo ni kiarema na kiandituhira no gitirandituhira ni kwenda ni tondu wa mathina ma ng'aragu nduri mundu rakurora aciari aria utigiirwo matina hinya anake aya matira kunyanya my brothers ri riu na manyanya gwika lakini muraihu muno thukuru no gutire mang'otore riu gugeka magutavania igongona riu ni kwageire kiundu giekekire kinene muno tondu ndaina kubia gagikurinu gugituika Kiambu kwina mutumia na ndiriganaga ni ahurukire eta kuma majini gugituka kwina yuthi iroka kundu kuriku ku no yuthi reima kundu nako na kundu na tondu mukurinu ri na ni kana na yuthi wa kurinu ri nie ndathire kundu my sister aikaraga Kiandutu na kai my sister to etagwo Virginia Wambui Kiandutu thika na gwiro ria irutaga ndingenda gutariria to ti wira mwega wa ndagia nyamu ici wa thirikari kihura na horo ucio ndawa cia kuremba ticio igacohi kare wigwa tigacohi kega kangu irakoraga andu maihurite ku kimwe ni ndenda ciringi tu cia kundwara Nairobi no ru ni ndeiga Nairobi na Kiambu ni the same ru ni ndio Nairobi ni Nairobi ndege ya Nairobi no ndo mwe na Kiambu kimwe ni ndenda ofia kija ru fia raima ku na gutiri beco na ni gukuno kwa ngadire gatia no kuhanga gigaikara ku nduku cigana ithatu ndaika nduku ithatu ni ndahotire kusaganya ku uguo ngiona ciringi o muthenya ni ndakoragwo tondu wira uri jarutaga ri no akoraga ni he andu maroka hau uguo mathi iguru muno matirahota gukorwo ni mariha wega riu ni mane ya mbeca iriku icio mane ngaikia muhuko gisaganya cikinya magana maigana meri naguo mucemani wa yuthi ugathio ta Friday ni ndahurire kandeo itagwo John ya gwitu ngugite oro wa kimwani ndironire mbeca reke tugathie yuthi semineo igakorwo Kiambu kijani sawa riu ndoga Kiambu yuthi giko ya nduku ithatu yeko ya nduku ithatu ri kwi mandiri twi Kiambu kwa mutumia ucio na kanitha wari ku andu ya Kiambu ni moi Kiambu town ni hari uguo hetagwo waba toguo hawitagwo Mwandus ni mahoi hega muno ati kwi mutumia wetagwo Mama Jina ni akihurukire na kwa ina kanitha etagwo Emmanuel African Mission Emmanuel na ni kuri umuri ni kuturi haya rugamirira hau mwe kanitha-ini ucio tumenye maria makunukire thutha ucio ica ikuhi tugicokereria NIBS Technical College Goko NIBS tukoretwo tuli deliberate guthikiriria kiriro kia mwana wa kahi. Wabici itu ya guidance and counseling nikoretwo na mitaratara mirumu kurumirira mwana wa kahi nigetha ahote gucokia self esteem yake. Uri na mweke ko join June intake kwa vineta tours and travel, hairdressing and beauty, fashion and interior design na kothi cia engineering. Tusherere campus shitu Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakuhi na railway station roundabout. Thika Road campus Ruiru Kibo onekana Ogate Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Michael Mushafa waroi na gitumia kuhurira Michael ri tona mbe yaku nengeretwo kuma kure watches za sita makamenyithia ni wiriga kwihotanira ira thani ngirigana ya semente ndaigwega muno abese cedirie muno urekirie ati nigetha wihotanira ciringi 170 kuma watches za sita mbeca wekerire cigana 65 ukihotanira 170 mundu raguthikiriria ukimwira atia alake jamu ekuo Swalil ni ihinda ria kureu tuma kiugo kameme kuri SMS number 24224 wekira pin yaku wehotanire nginya milioni 5 hau kana wigerereki itangaro riri riri hithuki ni BCLT Kayo kama
ngatho muthikiriria ni ndwa gutwarana na ithuĩ gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ njorua itũ ya kothi Martin wa Janet na gĩthai-inĩ gĩkĩ ndĩrona rĩu twatigaria ndagĩka 12 tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro. Yes, na tugithimo methini ya mohoro kurikania twina mbeca kana no wigire capital ya wiro cio daga kwambiriria na njira ya kuhinya *466# *466# wona waingira hau no kuona ikafu ithathatũ cagura kirio kwenda wona wacagura gikafu kimwe ni kuona pop up message ya M-Pesa uregwo ciringi 50 nawe ukorwo wi mbeca-inĩ kwina ciringi nginyagia ciringi 300 thĩinĩ wa chagua kikapu *466#. Martin ni tucoke kuria kwa mukurino uyu wa etagwo ni wa Jane Mama Jane wa Emmanuel Kiabu. Yes, no ya fere ya ciringi 200 no wa Kenya kuria seminar no ya youth ni yarika youth yarika riu gwa kinya andu makiambiriria kuinuka o andu kwao nikuga wari muhonoki ndari mukurino by the way ni ngurite dina akofia ndi ndakoro kitamba gya kuringana na ure ndekora na nginya thaa ici kire mutu wako ndo wakota kunikitwo riu gugituika andu ni mekuinuka kwi Monday tondu ndirikana andu mabagia kuinuka Mondays ni ri andu mabia kuinuka ri ni ndikuinuka ni ngiambiriria kugonderera kuguo tondu ndirakona kwina na itanda iria turagikomaga ri cirio haria ri ni ndina ihenya andu magikiinuka mainuka muthenya wa Tuesday no ne ndirikanaga muthuri murata wakwa na muthuri wake supportire muno na ndingiriga no kumweta haha etagwo Archbishop Zara Njoroge wa kanitha ucio nake imite gwitu kihio mwiri nake ni akoragwo geikara ku o hamwe na ciana ciake mundu mwetagwo Ibrahimu Mwangi no ngwetagwo Elijah no ngwetagwo Grace na Joki ne maikara kwa mutumia ucio riu ngimena to ni de wakwa nyuke hiyo mwiriri kamutagire kahuruka guku we handu hajoke kundu kuriku handu hajoke na kure gwitu kihio no ndirenda guco no ndigogo ni tondu uria ati ingienda gucoka kundu kuria aca tondu thina ndatiga wakanite kuria ri ni muhiu na guku ndoka ndakora thitima ni ria mbere ni kuona thitima ri tondu imite nyonete thitima ri muhutagira ki karoboi kana kagwatira ni thitima ndacionera Kiambu kwa mutumia ucio ndona guku ni guthiminde ita ndona kundu guthiminde wamenyerete teri my sister ndona kinyumba kinene kina thitima na kinya TV riu ucoke wiro winuke aca ona wino uregere iti umenye uria hego ikara oro no umenye uracoka cukuru kuria na kwina mathina uracoka thukuru na hindi ukinya thukuru ni remete waigira form 1 form 2 na ya kuremera ni ngaragu na ki ni ri mutumia ucio agitwo akirwo ni muthuri ucio te Archbishop weri mwana uyu uramwona ni wa gwitu na ni ndimuwe na nyina ni ndimuwe na nyina burabura ni ahurukire ki na mwana uyu ri uramwona ri ti mugimaru we ti mugimaru mutumia agwa guku na gwe munene thina niki ni gikimwira thina wake mwani ndagitigirwo mami aigana ati aciari akwa ki na riu ni ndirona ni gwitu tikwenda ni gwitu ni maundu ma gwitu na gucererwo na tibia ni tibia ko twina bia maundu ma mothe nitungigikite na kone mena hinya etirio namba ya mayaniko thina ni ati hindi yo ndi gutiai na namba I think kwi mundu aitura riu wethirwo uria tukinyita mayaniko tago Jesman akihurirwo atiriri no mundu witagwo ng'ani ndi moyo ucio ni witu mwana oni arokire guku na aranjira bura ithuiri uria mungienda nake ri nitumuhetero mzee hideo kai riu ngurire anko aretho mzee wakwa ri tunebire aba atiga makongo na ndokaga kuma ria mamitu na ni kwari na riu ri kuringana na uria onire ciana ici hihi iria ngwiraga ngwiciria akihikite mami nacio na ithuiri akiona murigo ucio ni munene ni waritwa uguo riu maundu mari na mwanda ngihota na mundu ucio bado onake wa murora ri tondu akorwo hakimucu andu akimucu ni moi na arithagia ti ati nikiekaga wira ni kurithia ari murithi wa ng'ombe kuguo nake ona kiria arona ni kindu kinini mu andikitwo wira wa kurithia ng'ombe to ni ria twathiaga kukumwira tuhe bithi twakoraga ni ng'ombe aria katia arakama noti ciake twi hamwe ni wathurira methagirwo kanyumba uguo kama bati magaikara
uguo ni mundu onake warora goko no yuri ndu na hinya na ndungihota kumwika atia gatigana nake riu ni ndoka kwa muthuri ucio ngimuhe horo ngimwora maundu mahana aikiuria na tondu guku thiini wa kanitha wa Kurino ri kwa na ndagitari mukurino wa gutabania wiro ucio no thimu ahuriirwo kiro riu ri kwi mwana we mwana giguku no giki ati ni ndaigwe ndaheo appointment ya kwirwo Martin ndukainuke tuhe wiki imwe thutha wa wiki imwe ni gikatia ni ndagimarire kwa mutumia ucio na njira ngui na kundu kuu ndigukuhitha ndaikarire mwaka umwe miaka 8 years yes tondu kuoya riu ta mwana wake kana tondu andu a Kiambu ni moi Martin mamumenyera Kiambu amwe ndatwikira conductor Kiambu wini wa kwambiriria Kiambu kucio ni aria twitaga Destiny Connectors ni wa hau turi haya nyitiriro hau yes Njĩtagwo Susan Wamwangi, principal wa Petals Technical Training Institute. Ngiarĩria we mũikari wa Ruiru na Thika, hatirĩ ũndũ mwega ta kũmenya atĩ bũrũri ndũrenda kũmenya ũthomete nginya ha, ta ũkorwo na relevant practical skills cia gũtũma wone wĩra. Andĩkani marenda solution providers kana mũndũ wĩna skills cia gũthondeka mbeca. Nakĩo kĩhonia nĩ kothi cia moko iria iringaine na tekinoronjĩ cia kĩrĩu, nacio nĩcio ta plumbing, CCTV na solar installation na ingĩ nyingĩ. Tucerere Kiambu Petals Plaza, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Ruiru hakuhĩ na stage, Kayole opposite Naivas. Hũra thimũ 0707 490 390. Nguthi igĩrĩ ciomemerekia aya makũheaga ciothe mĩkwekwe o muthenya Jumatatu nginya Gatano Mansoimo na homoka o Jumatatu nginya Gatano tukihomoka mitambo-inĩ ya Kameme Kayo Kamwiki reke tuhomoke Honyoka na V8 Action Madaraka Eve honyoka.com niturakuhe mweke wa kuidukia Toyota Land Cruiser V8 Jero kwiyandikithia tumaritwa rĩaku kũrĩ 23500 urumirire makinya kwiyandikithia no ciringi 1000 kwiyandikithia maita maingĩ ukongerera bidding point na mweke wa kuidukia V8 eno kumiona kumihutia kumirudumia ipakĩtwo 2 Rivers Mall Ground Floor Auction ne mweri 31 May 2024 hwainĩ thaa 10 honyoka.com it's your time ni wakati wako sasa wa kuponyoka nĩ thaa thita na ndagĩka 56 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Cascade Institute of Hospitality nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwĩtagwo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrũ nĩ rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere tũhũrĩre thimũ 0703 777 na no tũcerere Cascade Plaza Thika. turacokereria na Martin wa Janet na thutha-inĩ thutha wa ndagĩka citanyiheire 4 tukorwo tũgĩthiĩ metha-inĩ ya mohoro nĩwe njorua itũ ya kothi ngatho mũthikĩrĩria nĩ gũtwarana na ithuĩ harĩa hothe ũkĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri ũkanjĩta mzima tuona Chef Gathemba. Haya Martin witũ gũkũ kwa nyina wa Jane kwa mama Jane nĩkuo rĩu wakorwo yes waruĩra kuo na ndakorwo ngĩikara o kuo mahiũhĩria na tũthiĩtainwo nĩ mũndũ wa tha auga nĩambire kũhurũka yes no ciana ciake ikĩrĩ ho na andũ aingĩ nĩ mamũĩ nĩ mũndũ oĩkaine Kiambu mũno tondũ mũndũ warĩ mũtana na thĩinĩ wa kanitha wa Kurino rĩ arĩ chairlady arĩ mũndũ mũnene
na nyonaga nginya weru ucio ni uramukuhiriria we tondu ni athie na ni ari mundu mutungu kaundu mundu warite tuindo twake ni kinyonaga kamurathi kahanana tokone vitu tuguthuria mutumia ucio ide ndurauga ni haria kiria haria Kiambu tauni riri wambate twaima haria ha municipal council haria kwa government ri wambate haria hetagwo Hanjenga wa Karumeri haria na haria kio supermarket nene muno uyu biri hau hetagwo he handu ndiamenyora haria rikana hetagwo no ni handu he ngumu muno hau ndira imagine hende no riu ni umete gutwika teenager hihi wina miaka 10 na kindu no ririkane miaka yo wauga waikarire nake ni 6 kana 8 mutumia ucio ndeka hakuwe miaka 8 gwake 8 years na akihurukira ho niho waumira hoi kana riu mutumia ucio ri ria twambiriirie ndaikara ku gwake ri ni mutumia wendete wini muno tondu ni athondekete kwaya yetagwo Emmanuel na kwaya yo ri ni ainaga na ni akinyire handu nginya akambia kumatwara studio riu ni ndiratoro to ni undu ndi munini no kwaya eno ikiruta nyimbo ri hidio gucire to no gatene hanini ndakoretwo agurite ndarama riu twahura ndama cia kanitha iria ndarama iria ya rua iria kigoco kira tuina gwitu gicagi iria tucuragia ha riu ni kira ndendeirwo muci ucio muno ri tondu yuthi yo ri me haria mbere ri ni ndahura ndarama terere uguo na ndarama gwihoragwo riu magatu makinya uguo nigetha merute riri rucio ni gwathio kuinwo kanitha fulani ugu kwa yo ni ndathia kundu guothe ni ndathia guikara thi ngamahurira gatarama ndita muhuri wa ndarama no ti ndarama ici cikihuragwo ni ayake riu ri mutumia ucio ri nundu uria endete wini ri niho ndakurire ni ugakora ndirehera ku ndiraikara ku na wini wako kiambia kana maundu maria ndendaga na kioneki giako kiendaga kuhinga ri ugakiguruite ku na ngiambiriria maundu makwa kwambiriria ku gucainira ku na meciria makwa makiambia kuhingukira ku to no kurumbo rwako rukuonekera na no kuo wini wako kuhingukira na biashara ona no nyende unjire atiriri okuma riria wari kuria kihiu mwiri ukihura kagoto tuthiite oguo koguo hatiri handu wari na kaundu ka wini asa goka gukunukira guko kwa mama Jane hau ndoka gukunukira wini wako gukunukira Kiambu kwa mutumia wetagwo mama Jane haikanga naho riu haikanga ri itanamba gutwika muini ri ndio kwa mutumia uyu ri niho kamuthuri wetagwo Eroi nake athiaga na ngari Kiambu ndereba to Eroi niki ari mukurino riu andu mamwitaga Eroi tondu nduo karumbo kare Eroi riu ri akenjira atiriri handu hagutindaga tondu twatindaga tuikarite kwa mutumia ucio ria tutari wira ikaraga handu nja handu barabara-ini tugaikara gwakinjira gutambuka nguruta wira wa conductor nyitirira hau ha konda koguo twina konda mato in the house yeah man turacokereria ndano ina tunengererie mohoro no ririkane thiini wa *466# yes kwina ikabu ithathatũ na gucagura ikabu kiria ukwenda na kiria gucagura ni kwamukira pop up message uria gwa ciringi 50 kwina nginyagia ngiri 300 cia kuhotanira na turiona bonus wo kuhingura ikabu makiria ma meri mugwanja riu ikaritie ndagika 1 na sekondi 3 iganania thaa yaku kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayoka mwingi. Wakati ulitangaza serikali haina pesa, rendered court impotent, you rendered FK impotent. Kuitwa Zakayo si jambo, bora tulipe ushuru. Zakayo ni jina, hakuna problem. Na maima uguo maraendelea guko uguo hena ndemu ihake ni tumakite muno tondu tu kwa ihinda ria mwaka umwe tutirega kuona undu ta uyu uma wigiririku no shaba
Bunge ya gĩbũrũri ĩraikia kura nĩguo gũkũrana kana nĩ gũkombwo kamĩtĩ ya mwanya ya gũthuthuria Minister Mithika Linturi na ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũnene wa rũhonge rwa mbirarũ Lieutenant General Charles Mũreu Kaharĩri kwamũrwo gũtongoria rũhonge rũu. Nĩ irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja na nĩ cia mĩaraho ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. We mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Ndereti ya kũhagũra Minister wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩyo yatinde ĩkĩarĩrĩrio mĩaraho ĩno bunge-inĩ ya gĩbũrũri. Ndereti ĩyo ĩrĩa ĩharĩirio nĩ mũmbunge wa Bumula Jack Wamboka nĩ yatuthũra mĩrũgamo ngũrani ya bunge, hamwe makĩmĩnyita mbaru na angĩ makĩmĩagĩra kĩene. Ihinda-inĩ rĩrĩ bunge maraikia kura nĩguo gũkũrana kana nĩ gũkũmbwo kamĩtĩ ya abunge 11 arĩa megũthuthuria Minister Linturi na thutha ũcio kũheana riboti yayo kũrĩ bunge. Minister Linturi aragĩrwo mwĩhoko kumana na gĩthagathago kĩa arĩmi kwenderio thumu wa fertilizer ũtakinyanĩirie ikĩro hamwe na mangĩ. 1. Gross violation of the Constitution, gross violation of Article 46 of the Constitution, gross violation of Article 73 of the Constitution, gross violation of Article 201 of the Constitution, gross violation of Article 232 of the Constitution, serious reasons for believing that the Cabinet Secretary has committed a crime under national law. A. Serious reasons for believing the Cabinet Secretary has committed a crime under sections 100 and 101 of the Penal Code Cap 63. Serious reasons for believing the Cabinet Secretary has committed a crime under sections 353 and 355 of the Penal Code Cap 63. Gross misconduct, which is that the minister has failed to exercise public trust in the best interest of the people of Kenya, and this amounts to gross misconduct contrary to Section 8 of the Leadership and Integrity Act, Cap 185C, has failed in the performance of his duties to the best of his ability to carry out the duties of the office efficiently and honestly, and to carry out the duties in a transparent and accountable manner, and this amounts to gross misconduct contrary to Section 10A and B of the Leadership and Integrity Act, Cap 185C, has failed to demonstrate professionalism in carrying out duties of the office in a manner that maintains public confidence in the integrity of the office, and this amounts to gross misconduct contrary to Section 11A of the Leadership and Integrity Act, Cap 185C, misled the public by submitting false information to a departmental committee of the National Assembly that GPC diatomaceous was distributed as a soil conditioner and not as a fertilizer, and this amounts to gross misconduct. Ũcio nĩ spika wa bunge ya gĩbũrũri Moses Wetangula akirekereria ndũmĩrĩri yake mbere ya abunge maikĩtie kura nĩguo gũkũrana kana nĩ gũkũmbwo kamĩtĩ ya mwanya ya abunge 11 arĩa megũthuthuria Minister wa ũrĩmi Mithika Linturi. Gĩikaro kĩu kĩa bunge ya gĩbũrũri hatarĩ nganja no tũrarũmanĩrĩra nakĩo. Ũthuthuria wa ica ikuhĩ rĩu nĩ ũithiranĩtie atĩ Minister wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩwe Minister ũrĩa ũgondereire makĩria ũtungata-inĩ wake thirikari-inĩ na kũrĩa andĩkithĩtie maumĩrĩra ma kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ kambuni ya Tifa. Ũthuthuria ũcio ugĩte atĩ Linturi arigĩtie ũtungata-inĩ wake kumana na gĩthagathago kĩa wendia wa thumu wa fertilizer ya gĩkĩro kĩa thĩ kũrĩ arĩmi. Maumĩrĩra ma Linturi mokĩte o rĩrĩ bunge ya gĩbũrũri ĩracirĩra ndereti ya kũmũhagũra kumana na wendia wa thumu ũcio wa fertilizer ĩtakinyanĩirie ikĩro. Nĩ ũthuthuria ningĩ ũrĩa wonanĩtie atĩ Minister wa mĩgũnda Zakaria Njerũ, mũrunawe wa ũigithia na iganda nĩwe Rebecca Miano, Florence Bore wa uruti wa wĩra na Davis Chirchir wa hinya wa kũhũthĩka manyitanĩire na makandĩkithia maumĩrĩra ma D- nake Minister ũrĩa ũkũranĩtwo ũtungata-inĩ mũkaru nĩ wa ũgitĩri wa bũrũri Kindiki Kithure thutha wa kwandĩkithia maumĩrĩra ma B akĩrũmĩrĩrwo nĩ Minister Nyabara wa Rĩangĩ na maũndũ ma nanja ya bũrũri Musalia Mudavadi arĩ hamwe na mũrunawe wa mathako Ababu na Mwamba arĩa megwatĩire grade ya C+.
Uriorari munini wa munene wa ruhonge rwa mbirarũ Lieutenant General Charles Mureu Kaharĩri rĩu nĩamũrĩtwo kũiyũkia gĩturwa kĩa munene wa ruhonge rwa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ. General Mureu Kaharĩri athukĩirwo igĩrĩrĩki ũcio thutha wa kwamũrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, nao nĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ munene wa ruhonge rũu nĩwe General Francis Ogolla. Hamwe na ũguo President Ruto nĩamũra Major John Mugaravai na ũrĩa ũrarĩ kamanda wa mbirarũ cia rĩera-inĩ aiyũkie gĩturwa kĩa munini wa munene wa ruhonge rwa mbirarũ. Nake Major General Fatuma Gaiti amũrwo ta kamanda wa mbirarũ cia rĩera-inĩ. Hamwe na ũguo President Ruto nĩamũrĩte Paul Owuor Otieno ta kamanda wa mbirarũ cia maĩ-inĩ. Tũgĩtigana na icio, aikari kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ nĩ macunjurĩtie mwĩhoko wao kũrĩ maabitha a mbirarũ harĩ kũhithũkia matigari ma mĩĩrĩ ya andũ makĩria ma 50 arĩa matarĩ marakũrĩkana kũrĩa marĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio wa Naivasha wa Mbogo wa Gĩthĩnji nĩwe ũragũcorera mbica ya mĩhang'o ya gwethana na mĩĩrĩ ĩyo. Mbutu ino ya mbirarũ yambĩkĩte mĩhang'o ya gwetha mĩĩrĩ ĩrĩa ĩrekwĩrwo gũkorwo ĩthikanĩtio mũtondo-inĩ makĩhũthĩra ngui cia kũnungĩra na tũragita twa kũgucia matigari ma mĩtĩ ĩrĩa ĩrathereretio. Twana nginya marageri kũhanyoro harĩa nĩguo matakũgucia mĩgogo harĩa thĩinĩ wa idemu harĩa thĩinĩ karabati-inĩ thĩinĩ nĩguo macio atakuma nĩguo magĩe na chance ya kũhota gũikũrũka na mwena wa Nakĩanda nĩguo korwo hena andũ angĩ matigĩte hau thĩinĩ na matakinya gũthiĩ na mbere na gũkĩrutwo. Na ukiwa na mvua hii shughuli inaweza kutatizika, inabidi kwanza wameweza kutulia. Thukuru-inĩ wa airĩtu wa Ngea na kuo mĩhang'o ya kwandĩkithia arĩa morĩte ĩgĩthiĩ na mbere nao andũ a wendi mwega makĩrehe indo cia gũteithĩrĩria arĩa mambĩte hema gũkũ. Today we got more people than we expected because we needed to do another vetting today. We had the real victims yesterday. So we are still in this mix of sorting things out. But what we need to do is to appeal to the people of Kenya, of this country, people of goodwill, come to the help of these people. The need is bigger than we know. Imagine yourself sleeping with everything and waking up the following day with nothing but yourself. So that is the kind of need I have picked here in Mai Mahiu, and my plea is to each and every Kenyan. For me, I'm a good neighbor. Laikipia is just next to Nakuru. And I'll also be reaching out to our people to assist the people of Nakuru and Mai Mahiu as much as they can. My name is Jerry Were. I'm from the Sopa Lodges. I would actually urge organizations from virtually every sector to come forth and support this worthy cause. Kameme kayuka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo Mbogo wa Gĩthĩnji. Nĩ ngatho wa Mbogo wa Gĩthĩnji. Agendi matanyihĩire 40 hamwe na aruti a wĩra maigana ũna nĩ mahonoketio kuma rũnyanjara rwa nyamũ cia gĩthaka Masai Mara Game Reserve kaunti-inĩ ya Narok thutha wa rũĩ rwa Talek kuna na gũcũngĩrĩria mwaraho mũnene wa maĩ. Aikari na akĩaria na andĩki a mohoro, gavana wa kaunti ya Narok nĩwe Patrick Ntutu augĩte gũtirĩ andũ makuĩte ona kana andũ magurarĩte hĩndĩ ya mũiyũro ũcio wa maĩ. Nĩ mũiyũro ũrĩa ningĩ ũhutĩtie cieheri kana kambĩ kenda mwena ũcio na iria nĩ hamwe na kambĩ ya Tipilikwani, Mara Leisure, Mara Base, Mara Big Five, Marriott Camp, Sweet Acacia, Pride in Mara na kambĩ ya Kananga. Macio nĩmo marĩ thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo ya mohoro. Mangĩ mohoro ũkũmamũkĩra ciarĩkia kwĩhanda thaa 8 cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme kayũka mũingĩ Juma tatu nginya gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthuri wa Kĩrũmba aka Baby Two. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mũgeni Wagaci mwana nĩ kũmoca. About a smaller one of a cow and it is pregnant. I told my grandfather, slaughter it and eat it. My grandfather is alive. Canjamũka Juma tatu nginya gatano mitambo-inĩ ya Kameme kayũka mũingĩ.
goko ni gwa kameme kayo kamuige ukajeta mzima muthoni wa wainaina gugucokeria gatho ni gutucagura makiria wi county ciothe 47 ukegwini wa diaspora dona message nyingi muno ha thini wa 20014. Yes. Oh my goodness, what a moving story. So inspiring. Dona ginya mundu wetwa boni wa Brima karuga wow. Mundu wetwa Monica wa Kariobangi. Watu wametoka mbali. Ona ndirahoya Ngai riu atuteithie ndagika ici twina cio tondu nini muno. No nitukurikia wega ndrenda riri wethane na muhotani witu wa githaa giki niguo ndiramenyithio ni fundi wa mitambo haria *466# *466#. Yes, *466# ucoke ucagure box ile ukwenda box box ni dato cagurerwo kwenda warikia gucagura box uguo ni kuna popa message ya M-Pesa wekira pin yaku urego ciringi 50 na ogikafu kina besha *466# we hotanire hau iyo kiero gaithi wa maito horo waku ucio ni Naomi wa Njiro Maingi. Uyu ni Chef Gathemba na mzima Yes, Chef Gathemba na mzima Ngai twakura tone kugeretie thini wa *466#. Hau hata *466#. Wacagura gikabu namba cigana? Nani mahika kia mbere. Number 1. Wahigura gukiuma mbia cigana? 135,000. Wow, congratulations. Thank you. Riu bageta wekatia nacio kuria madathi? Obviously giko go na fruit pudding na kina wadia matunda hamwe. Kama sini gako karangi ya guthondeka juice ya matunda. Na niko gota kugura karangi nigetha. Uri kugura iyugure kero chua. Nigetha dwa todoka rugame. Ngai ekurathime muno na cituike cia utuike wa gutherema. No githie na bena gucagura box thini wa *466# wata ukorwo we no kuinuka na ngiri mana 3. Yes, *466# tugucokereria oro ringi na bonus iri okuo kuhigura ikabu makiria ma maita marita rimwe kwina bonus ya ciringi 2,000 iria mundu ukorwo akinengererio. NIBS Technical College. NIBS ni brand itikite muno tondu wa wirutiri witu hari guthomithia githomo kigaciru. Wirutiri witu hari guidance and counseling ni murumu. Goko NIBS Technical College uri na mweke ku join June intake guthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. Tucerere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakwina Railway Station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimone 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kameme FM na Kameme TV tunyitanire na Martin Janet. Niturakurehera Martin Janet Mega Concert Live ni Friday mweri tume Korea Rainbow Resort Ruiru. Martin Janet nuaga kura kiruguria nyimbo igere jeruhua shemanyera joro cia kigoco live Shiro wa GP, Lois Kim, Ben Githa, Shege Wawi, Karago wa Muraya na Gengi. Special appearance Samir, Jose Gatutura na Joyce wa Mama. Oroya kwa mate oba biri warwa. Presiding ministers ni Bishop JJ Getai, Jane Kingori na Reverend Mwangi Zakayo na kuigira no matatu macho. Kuongithia tumahatha kana kugia tumahatha no muhaka iri kiongithia mothe ni maitu tukariha mbiri tugacokereria mwena uyu na Martin ni kindu kiramakia ni atiriri andu aingi ni mathiaga uguo makambiriria o kuruma andu makauga mundu ni ateire mundu agokirirwo makariganirwo andu maumite kundu kuraihu muno
muno urege kwa ngikwenda gukwani riri vaici ndirakuona wi muzima niguo tari heka undu oigana ndiririkanaga ndambia gucokia meciria na thutha ati heide wa ni honjire riria wari o guku weka tabarira fulani ndikairitu kanini muno ngira guku kindu hau 2013 ugu ni kuga twambaniriirie tene mundu uria worotaga mundu ndamwe wega no wega agie na time ya kumumenya tondu ugikakora mundu ukuigite handu agikuruma na hihi mundu ucio ungimuria atiri no we muzima wega umui atia ni ui kwao ni we mwana wake no urumena tu ni we kure ikaraga ndangihota gugutariria no mundu ucio hihi toko ni gukora korire akora statement yandikitwo hare iguru tau handikitwo kameme no tondu akora kameme ndanage na time ya kwenda kumenya kameme ri kameme ni ki tondu kameme gikuite kindu kinene riu naguo andu makoraga taitu hare iguru na hindi yo ni mundu tu huthirirwo no roho wa kwenda guthukia mundu kwenda kwaria uru kwenda guthukia kioneki kia mundu kwenda kuhura mundu tu tondu mundu aragia cia mundu no ngimuria mundu ucio uwi matini atia riu ni ukoraga mundu anyandikite o kiundu kana na thaici twi thiini wa Facebook live wakora mundu araria tiga akaiga ai koguo mundu nginya na hutha kiugo I hate mundu uyu no ngimuria I hate mundu niki exactly doi ona to ko tuti twatungana ona to korwo ni kunjigua na ni kunyona anyonaga no ni kuri mundu wonaga mundu akamutwira na maitho kuri mundu wonaga mundu akamutwira na kumuona uria muona akaiga hi na ni ura ndamuona ri agati mundu gaithanagia ti mundu waranagiria no kono wage na time yake ya kwetha chance ya kumumenya ngwiciria no akorwo mundu mugi hari mundu ucio neguo tondu ni gukora mundu ena igoti riega no wenda kumenya atiri mundu ucio ri tondu ni ageithagio akerwo ni akiraga nima tondi ndamugeithia kakirari ni uhoro wa ma tondu mundu ucio ni eragwo ni ekaga ona ni uhoro wa ma ndeto icio ciari uri ni uhoro wa ma uguo ni ngenda kwira andu aria maratuthikiriria thaici tondu akorwo kwi mundu wanahurwo thiini wa social media ona no turi uka hau bara iria wanarwa ni njira ni Martin wa Janet niguo no ni ngorwo ndikiyumitie ta mwana wa kahii kwiyumia na ngakiuga nyumitio haraihu na muti utari matunda ndungikirio kiria mahiga ni ona nie ndimakaga ni ukoraga kuria social media he aria mekwaria uguo na matiui muzima mathina maria agereire angikaruga matamutangathi no tugakiuga ndungikenia andu othe na tukamohera na tukauga tondu aria ingi aria twaragiria na tuinagira ndio matwendete ri acio matingikiaga gatagati ka andu ucio ukona andu aingi tondu na andu 10 makumenete andu 10 makwendete ri no umwe tu uguthuire exactly kaneri yes haya tugucokereria haha wa twika conductor no mbere yo ni ndrona SMS nyingi muno andu no maranjira rucio mehaririirie muno guka kuria mwena wa Ruiru rucio twina concert nene muno tutanaingira hau ha conductor ndina live concert haririirie ne muno na mugithikiririe ndireiga ni launch nyimbo igiri njeru na nyimbo icio igiri njeru mundu witwo muzima cikonekana rucio cita video na mundu akaruigwa rucio uguo mundu wothe shabiki wa Martin wa Janet ni agetikira guka tondu nyimbo icio ni bacirire muno na nginya na muhurire nginya video na nginya video ya rwimbo ru yoetwo na kiwango kiiguru muno video ikuona kamera ithano ri kindu gya guthakirwo kuguo tweterere surprise na kamera iria cietagwo red camera video ku importero ahuri amwe eri kana atatu ri ni tondu he kindu renda kiume ni urenda na ndireri andu ira muthenya wa ira nigetha tuingire hari urenda tuingire ndamerire kire gitumaga wine rwimbo rwa Emily Kosgei mundu ucio ni munandi no ni wendete music yake you like your music yake ni umiendete muno the beats no dwa beats hihi taunetuo ategeci no kamis kuigwa beat kau na ni ndoiga atiriri Data Martin wa Janet thiini wa mauti Kenya ri ni ngunda guka na music igiita kigoco tumenyerete kuhura gita iria tuhuraga tin kaundu kahano no hari undu ungi tungiina ita kigoco andu mangienda music teria uiguaga atiriri he mundu ungi uretwo Mbonyi araina ni nahisi na Yesu music iyo ri ihurito the beat iria cihurito ni quality music ihurite music yothe ugu right now music iria joete na iria ndirenda gwika muthenya wa rucio niyo
Wow, na niko beriria thaa cigana? Rucio nĩ kindu thaa thinacara cia hwaini nginya thinacara cia muthenya uyu ungi haria Rainbow Resort. Andu magakinya tene, aini wenzangu, arata wenzangu, huri biashara ni magoka, ateti, aheshimiwa anene muno ni magako makiatendi ona atangathi yes ni magako